Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ithe witu, ona ko ni muraigwa tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa ri ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingura, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witu orogocwo, uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri mutigathiage papa. Tarora aruto aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithui papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithui cigutuona igatwitigira, no ciathika ni ithui niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimite iguru akagwa thi. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyui, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV. Murata wa Ngai, giaga gia thina ithui na Ngai mutura moyo arokurathima.
mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itone 41981 ngai mutura moyo arokurathima hallelujah. Mahoya magirirwo gukorwo mari kihingo kia muthenya na kihinguro kia utuku. Ndaria kirathimo iguru ria andu aku aria tunyitanagira nao na aria manyitagirira wira uyu me moko-ini maku. Kwanarutwo magongona maritu ki family nigetha tung'urio na tweherio no wanarugama na ithuĩ Ngai. Riu Theophilus TV turakurehera tabarĩra ya mahoya ma hwaini o muthenya wa mambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaini. Maya nimo mathaa ma mwathani witũ Jesu Kristo maria atwĩtĩkĩria tukorwo tukĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaini. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27 mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wiyenje nderu ciaku mithia-ini ucithukie. Haha riu turikoragwo tukimurika kiria Ngai aguririe Johana thiini wa ibuku ria kuguririo. Ni tukoretwo tugithoma nawe thiini wa ibuku ria kuguririo na ni tumenyete ni ria rahurite maundu maingi muno ngoro-ini citu na meciria-ini maitu na rikarahura ngoi mwena na mwena na mwena na mwena uyu na Ngai witu agatigwo ario Ngai na agatuhotanira maundu-ini mothe. Thiria nguru ri ni thenge tuhagikwo weru wa mathani 10 ma Ngai. Oroho makiria tukeruta kuhitukira wira uria Johana arutire. Tuhoere rurimi ruru na turwaririe turwire atiriri rurimi itikira kuhonoka ona watu akwaria ri ukaririkana ona ni ndi mawathe-ini ona ni ndi wonje-ini rekei twaurwo andu a Ngai riu turi ugima-ini wa kiroho tugemio tondu kwina itura turathi. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV murata wa Ngai. Theophilus TV murata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. 10:65 na basi ya gutara. Amos mugwaja. Tokinya hau. Bwana asifiwe sana. Iro cio muriganitie maundu matihananaga hindi ciothe na ni wega ni tondu wa gukorwo mukinyite Ngai amurathime. Bwana asifiwe sana. Na Ngai amwike wega ni tondu wa kwirutaniria kwanyu ona kwenda Ngai kwanyu. Mukinyire hau mukinyeire na mutikae guthukio meciria ni thu tondu thu niwe thukagia mundu meciria. Ni ndina thayu wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno na ngakena ni tondu wa kuhonokio ni Ngai
na Ngai uyu witu akamenyerera muno na akanjika maundu mega. Ndirenda tuingire kiugo-ini kia Ngai thiini wa Amosi 7. Neyo niyo ndumiriri iria Ngai ekirite kanua-ini gakwa muthenya wa umuthi, ni gukinyirira thii yothe, ni gukinyirira makanitha me mothe, ona no igukinyirira andu aria Ngai witu ekwamura na ekwenda imakinyirire. Bwana asifiwe sana. Tarora mundu ucio muriganĩtie umwire karibu sana Theophilus Church Githurai 44. Bwana asifiwe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Mwathani Jehova nĩ ũ anyonirie, nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũmba ombaga itono hingo ĩrĩa nyeki ciambagĩrĩria gũthethũka rĩa kerĩ. Na rĩrĩ, nĩ gũthethũka kũu gwa kerĩ mũthamaki arĩkia gũtuĩrwo. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũyũ wa Ngai wetagwo Amosi, ũngĩcoka na thutha hanini ũingĩre thĩinĩ wa Amosi 1, wambĩrĩria Amosi 1 ũthome nginya harĩa ĩthirĩire. Nĩ acokagia andũ na thutha mũno, akĩmaririkania maũndũ marĩa marĩ kuo. Nĩ ataragĩria andũ maũndũ mega mũno, na akarutana maũndũ me thĩinĩ mũno. Gwĩ kũndũ nginya okagĩrĩrwo nĩ andũ ngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi 4, tondũ aheanaga ũhoro wa ng'ombe cia mĩgoma cia bũrũri wa Bashani. Bwana asifiwe sana. No andũ matiamũtaũkagwo. Mũndũ ũrĩa wataũkirwo mũno ũhoro wa Amosi nĩ Jeremia. Mũndũ ũrĩa wataũkirwo mũno ũhoro wa Amosi nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mika, tondũ nĩ andũ arĩa mateithanĩtie reference-inĩ cia mathomo marĩa tũthomaga. Maandĩko mararia ũhoro wa itono. Nũ toĩ gĩtono tiga Wazariwa agũkũ Nairobi, tondũ nũ toĩ itono, kana onao nĩ moĩ? O nĩ moĩ? Na nĩkĩ mũramũigĩra na hinya ũguo? Bwana asifiwe sana. Pero ũcio mũriganĩtie tigana na roho wa gwĩtua. Tero ũcio mũriganĩtie hĩndĩ ya kerĩ. Ũhonokio-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo tũhetwo nĩ Ngai ĩrĩ hingo ya kerĩ. Na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno hakuhĩ mũno gũka kũhonokia kanitha. Na ũnyite mũno, gũka kũhonokia kĩ? Jesu Kristo hakuhĩ gũka kũhonokia andũ arĩa marĩ ake. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũyũ Amosi akĩũringithania na ũhoro ũyũ wa itono iria ciambatagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa nyeki yathethũkire rita rĩa kerĩ, hĩndĩ ĩrĩa nyeki yaringũrire hingo ya kerĩ. Akĩwaria na njĩra ĩ thĩinĩ mũno, tondũ nĩ amenyire mũthamaki nĩ arĩkia gũtuĩrwo. Mũthamaki ũrĩa ũtuĩrĩirwo ũmũthĩ nĩ mũthamaki ũrĩa ũnyitĩrĩire kanitha thĩinĩ wa thĩ. Nĩ mũtuĩre na ũhoro wake ũgathira. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũtuĩre na ũhoro wake ũgeka atĩa? Haleluya. Kĩrĩa ararangagĩrĩria kĩraringithanio na nyeki ĩno ĩrangagĩrĩrio na makinya ma andũ kana ma mahiũ, no itono no ciĩhũnagia na nyeki ĩno. Ũguo kĩrĩa arageragia kũnina ndangĩhota kũnina, kĩrĩa arageragia gũtharia ndangĩhota gũtharia. Nĩ ũhoro mũritũ warĩtio nĩ Amosi. Mwathani arogocwo. Kanitha wa Ngai ndũngĩthinĩkanio na ndũngĩthinĩkanĩka
Nĩ ũhetwo ihinda rĩa kerĩ. Bwana asifiwe sana. Mĩaka ĩrĩa 1000 Saitani yohetwo nĩ ohorirwo, na rĩu arorete kũnina ihinda rĩrĩa ahetwo nĩ Ngai. Na nĩkĩageretie kũhĩtithia aini, akageria kũhĩtithia ona andũ arĩa athingu, na rĩu arorete kũnyitwo nĩgetha we ũhonokio. Ume thĩna-inĩ, ume ruo-inĩ, Bwana asifiwe sana, na ume gũtangĩka-inĩ. Haleluya. Ihinda rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Amosi aririe ũhoro ũyũ, nĩ aririe ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kuohanĩra. Na ndiũĩ kana we nĩ ũrĩ mũrigo wa kuohera mũndũ ũcio mũriganĩtie. Bwana asifiwe sana. No uge nĩ wohera mũndũ, no mũtingĩgeithania ona mũtingĩaranĩria. No uge nĩ wohera mũndũ, no na ndũngĩnyua tũmaĩ gwake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ũhoro wa kuohanĩra thĩinĩ wanyu rekei wararame na wongerereke. Nĩ njũĩ wanagererio ruo-inĩ nĩ aciari a kũu ũhikĩte. Wanagererio ruo-inĩ nĩ in-laws arĩa mũkũrĩte nao. Wanagererio ruo-inĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ andũ a itũũra rĩaku. No ihinda rĩrĩa tũrĩ, ariũ na arĩa ithe witũ, rekei ngoro cianyu irekie maũndũ marĩa ititikanĩtie. Tondũ kanitha ũrorete kwamũrwo rĩa kerĩ, na Saitani ndaroka kũrũo nake nĩ Jesu Kristo. Jesu nĩ atoranĩtie na mbara ageka atĩa? Akanina. Mbara ĩrĩa ĩho nĩ yaku na ngoma. Mbara ĩrĩa ĩho nĩ yaku na Saitani. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthomete mũno arĩa tũrũmagĩrĩra mahoya ma hwaĩ-inĩ na ma rũciinĩ ũhoro wa kũguũrĩrio. Na tũkaigua wona nyamũ ĩno yarekio ihinda inyinyi ĩkũhĩtithia andũ arĩa atongu na thamaki, itonga na thĩni. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio wa kũgweta ũguo tu ũhithĩtwo ũhoro-inĩ wa irio cia nda. Hau ndirĩ ndataũrĩra andũ, no reke mũgĩkorwo mbere kũmũhithũrĩria. Irio cia nda nĩcio itũmĩte maandĩko maandĩkwo na moige arĩa athĩni na arĩa atongu. Nũ ũtarĩaga? Rekei twarie, nũ ũtarĩaga? Nũ ũtanyuaga? Itonga na thĩ. Bwana asifiwe sana. Nũ ũtarĩaga? Tondũ nyamũ ĩno ya mũndũ Amosi akĩgeria gũtarĩria na akĩgeria gũtarĩrio nĩ kũguũrĩrio, nĩ gũka ĩhithĩte thĩinĩ wa irio ũndũ tũtangĩhota kũwepuka: mũthĩni na gĩtonga. Bwana asifiwe sana. Mũndũ mũnyinyi na mũndũ mũnene. Nĩ wega ngumbũrĩre mbere ngwĩre Johana arorete ũhoro wa irio cia nda. Tondũ irio cia nda nĩcio igũtũma, Bwana asifiwe sana, andũ aingĩ mainamĩrĩre mũhianano. Andũ aingĩ mainamĩrĩre ngai nyeni. Nĩ tondũ wa kũrĩa? Nĩ tondũ wa kũrĩa? Tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Na gũtirĩ biacara ĩgũkorwo ĩ igũrũ ta ya irio cia nda. No Ngai nĩ egũteithia andũ arĩa marĩ ake nĩgetha kiugo kĩhinge, ona mũngĩkarĩa na mũnyue kĩndũ kĩrĩ thahu gĩtikamwĩhia, tondũ nyamũ ĩno nĩ ĩkũhota gũthahia irio ciothe thĩinĩ wa thĩ. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Nĩ haritaritũ hanini, no nĩ wega ndĩmwĩre. Ũkoigaga nĩ ta ndaiguĩte, no ti ta ndaiguire wega, nĩ ta ndanyitire. We ndianyitire, no ndaiguĩte ũndũ ta ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na nĩ ndĩmwĩrĩte kaingĩ ũhoro wa ibuku rĩu rĩa kũguũrĩrio. Johana akĩruta ũira wake thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21. No twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi, ũririkane.
akiuga ngicoka ngiona iguru rieru ona thi njeru amu iguru ria mbere ni guthenga ria thengete rigathira biu. Bwana asifiwe sana. Iguru rieru ona thi njeru thi nwe rorete kweruhio riu mwathani arogocwo. Johana akiuga ngicoka ngiona iguru rieru ona thi njeru amu iguru riria ria mbere ni guthenga ria thengete. Thi no njeru niyo ndirenda twicirie uhoro wayo ikiruhirio hinya ni muthamaki wa thamaki. Wona thi no yeruhirio hinya, Bwana asifiwe sana, athamaki mekugeria kuga ni nie njitagwo muthamaki fulani fulani na nduraigua ni matu tondu we ni uhonoki uri urathamaka thi ri akiriwe watoririe thi mutharabaini. Uri urathamaka muhuro wa riũa ri akiri Ngai uria wendete. Uguo ni ihinda ria gutheria ngoro citu na meciria maitu na gutheria mirino itu muno tondu mundu ugukorwo na kameni ndari hindi ekuruwirirwo ni thakame ya gaturume. Mundu ugukorwo na kaugu ndari hindi ekuruwirirwo ni hinya wa thamaki wa iguru. Bwana asifiwe sana. Luciaro rwa mundu wanja rurorete kurekio ni daimono na rurorete kurekio ni ndamathia tondu ni ahuritie ciana nyingi agacionoha, ni ahuritie athuri akamonoha, ni ahuritie atumia akamonoha. Ihinda ria kuhonokio thino ya Ngai ni ikinyu, nawe niwe ugutuma thino iheo ihonokero ria keri nigetha uhoro wa kugwiranirio kwa muru wa mundu gutwike gwa gukinya. Mwathani arogocwo. Maandiko makoiga atiriri thiini wa laini ya keri gugitwika atiri ati itono icio ciarikia kuria tuhuti tuothe twa bururi ngikiuga atiri Mwathani Jehova ndaguthaitha kiohanire Jakubu agagitira atia ni amu ni munyihiriru. Uga ni munyihiriru. Bwana asifiwe sana. Riria mundu uyu gwitwo Amos onire maundu maya gugitwika itono ni ciarikia kuria tuhuti tuothe twa bururi, mundu gwitwo Amos agikaya akiuga Jehova ndaguthaitha gikinyanirie ihinda riaku ria kuohanira. Ndaguthaitha Ngai wa iguru angikorwo thi ni hatiriirio guo ri, angikorwo ruo ni runenehete o ri, kinyaniria ihinda riaku ria kuohanira. Na akimugwetera Jakubu, na Ngai witu niendete Jakubu muno tondu niwe etire Isiraeli. Agikimuria Jakubu agitira atia ni amu ni munyihiriru muno. Anyihirira niki Jakubu? Ni kuhatiririo ni mathina maria marithi. Anyihirira niki Jakubu? Ni kuhatiririo ni ruo ruria rurekereirio thi. Mwathani arogocwo. Gutiri mundu utaiguite ruo ruondo kane hari tareke itwarie andu Ngai tareke itucokie. No mugima utagereire ruo-ini rwa mwiri rwa gutengerio ni tumaundu. Bwana asifiwe sana. Ihinda riri nirio mundu gwitwo Amos arari uhoro wario. Niguo Mwathani Isiraeli ni muhinyiriru muno, ni munyihiriru muno, ni muhatiririe muno, no kiohanire nigetha Jakubu atige kuhinyiririo hindi ingi. Mwathani arogocwo. Tarora mundu ucio muriganitie mwire ni ndambiriria kunyita ni ndirona ta ndirona njira, ni ndona ta tukumira. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Muisiraeli ni munyihiriru muno, na nyihiririo na mathire, akanyihiririo na mirimo ya mwiri, akanyihiririo na mathina maingi moimanite thutha. No muthenya wa umuthi kiria gigutuma utige kuhinyiririo, Bwana asifiwe sana, ni kuohanira na kurekia maundu maria mothe utitikanetie. Na wona wa maiga thi ni maundu manyinyi muno matigarite. Jesu Kristo anyite kanitha na atongorie kanitha o uria turite utongoretie kuma kiambiriria. Saitani amunyite na emuhingire.
na hĩndĩ ĩyo tiguo mũthiro wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Hau nĩ tũgũthoma. Jakubu agagĩtĩra atĩa nĩamu nĩ mũnyihĩrĩru. Bwana asifiwe sana. Ĩno wĩna thirĩ wonge gũkũ kanitha na nĩ aremetwo nĩ kũrĩha. Ta njĩragia atĩrĩ, nĩ mũthiaga ciama ciho ciĩtagwo ngumbato. Ciĩtagwo ngumbato nĩkĩ? Nũ ũtarĩ wahoya namba kũiga kĩendia yaku nĩ harĩ inyuĩ nĩ mũheanaga namba? Ai, mũtirĩ ciama mũthiaga atumia, hagoka mũtumia hiũhĩte agakwĩra ihĩ ndĩna kabata kanyita ngwendaga ũreke ndĩ ũmũthĩ ũkarĩa mweri ũcio ũngĩ. No waneka ũguo? Ndiroiga nĩ ũru waneka. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrũgia namba. Tero cio mũriganĩtie, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũrũgia namba. Bwana asifiwe sana. Mũndũ nĩ aikare raini-inĩ ya Bwana asifiwe sana. Ũikare raini-inĩ wahota kũrũgia namba. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki wa thamaki akinye na ndũrĩhaga rĩngĩ thirĩ, ũgũtarĩrwo thirĩ na ũikio jehana. Ũguo mũndũ aikare namba-inĩ yake. Nĩ mwĩroragĩra mĩbira. Nĩ njũĩ Cheryl nĩ wa Man U na kikecia karanja ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩkũ Monica? Nĩ njigua igĩtwo Arsenal. Nĩ Arsenal kana nĩ Arsenal? Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kugĩrĩria kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩĩtania na timu ĩno kana ĩno. Nĩ mũranjigua kanitha wa Ngai? Ũguo no taguo ti ihinda rĩa kwĩĩtania na ndini, na ti ihinda rĩa kwĩĩtania na kanitha waku. Nĩ ihinda rĩa kwĩĩtania na kiugo kĩa Ngai na ũhonokio ũrĩa tũhonoke. Na wakorwo he mũndũ menyerete kũhoya raini kĩama-inĩ kĩanyu kĩu kĩa ngumbato kĩa mĩrĩngũ raũndi, ndiũ athiũrũrũkaga agĩka atĩa mĩrĩ, na ndiũ akarĩkia rĩ gũthiũrũrũka. Ndũkaheane na tondũ nĩ ihinda rĩa mũndũ arũgame ũrĩa arĩ. Nĩ ihinda rĩa mũndũ aikare ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ maũndũ-inĩ maingĩ mũtingĩoneka, ona mũngĩgeria gũcario ikeno-inĩ mũtingĩoneka, no twaingĩra thĩinĩ wa mũrango-inĩ ũrĩa rũmena nĩ rũroneka. Tũmaũndũ tũnini mũno. Bwana asifiwe sana. Na tũmaheni tũnini mũno. Tũu tuothe Jesu witũ, Bwana asifiwe sana, rĩrĩa gũka kũgĩra kanitha wakorwo nako nĩ thĩna. Jakubu ahinyĩrĩirio nĩ maũndũ marĩa no tangĩhota gwĩciria, na tondũ nĩ mũnyihĩrĩru. Haleluya. Ihinda rĩake rĩa kwambarara nĩ ikinyu, na tondũ we nĩwe Mũisiraeli, ihinda rĩaku rĩa gũtũgĩra nĩ ikinyu. Ũrĩa ũigua maandĩko makiuga gĩkuũ nĩ gĩkũnyitwo kĩambe kĩhingĩrwo, na hau ndiendaga kũhunjia mũno na kũhe andũ mwĩhoko mũno naho, tondũ andũ matiendete gũkua. Bwana asifiwe sana. He kũndũ tũkoiga maũndũ macio nĩ ma kitchen cabinet no nĩ ũramenya ũrĩa kũra. Ũngiumĩra na kĩhunjio wĩre andũ gĩkuũ nĩ kĩanyitwo na nĩ kĩahingĩrwo, na ũguo noguo maandĩko moigĩte. Aya andũ matingĩhoya Ngai. Aya andũ ona matingĩũka kanitha. Aya andũ ona matingĩtigĩra mehia rĩ, tondũ maramenya gũtirĩ kũndũ mara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Tathikĩrĩria wĩra-inĩ ya gatatũ nĩgetha tũnyitithanie maũndũ marĩa marĩ ho. Jehova agĩkĩricũkwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. We Jehova akiuga atĩrĩ, ũndũ ũcio ndũgũgĩtuĩka guo. Mwathani arogocwo. Ũhinyĩrĩru ũrĩa ũkũhinyĩrĩirie, thĩna ũrĩa ũkũnyitĩte, haleluya, gũthinĩkanio kũrĩa ũthinĩkanĩtio gũtituĩka gwa gũkũnina, gũtituĩka gwa gũkũharagania. Jehova akiuga, Amosi nĩ ndaigua mũndũ gwĩtwo Mũisiraeli ndekũhinyĩrĩrio rĩngĩ. Amosi nĩ ndaigua
mundu gwitwo Mujakubu ndekuhatiririka hindi ingi, ihinda riake ni riakinya ria kumuohora. Ni wega utaukwo ni mahinda, ni wega utaukwo ni mathaa, nawe nigetha urathimike na wamukire kiria kiriho, uikare raini-ini ya wakorwo wira-ini ya kugoca Ngai, goca Ngai to utakagoca ringi. Wakorwo wira-ini ya guthaitha Ngai, thaitha Ngai to utakamuthaitha rucio. Wakorwo wira-ini ya kwambararia Ngai, mwambara. Wakorwo wira-ini ya kuhunjia, hunjia uteguthangania. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Uhunjia utegwika atia? Tathikiriria uigue undu ucio ngi Mwathani onirie mundu gwitwo Amos thiini wa raini ya 4. Mwathani Jehova ni u ningi anyonirie, ni atiriri, Mwathani Jehova ni hindi etire mwaki acirithie kirindi naguo ukirambia mai ma kuria kuriku muno, ukienda kurianiria o gwata bururi. Mwathani arogocwo. Raini ga 5 ngikiuga atiri, Mwathani Jehova ndaguthaitha gitige Jakubu gitige Jakubu agagitira atia. Mwathani arogocwo. Ni amu ni munyihiriru. Bwana asifiwe sana. Mwaki ukirorete kurekererio na ufiriti, no munabii gwitwo Amos ni athaithanagirira muno na ni aragiriria muno andu a Ngai. Jehova akiuga thino ni ngumenina na mwaki, ni ngurambia mwaki nginya mabururi-ini. Ai, Amos akiuga aca Mwathani, amba weterere hanini. Mundu uyu ri ndangiaga kuhia, ndangiaga guikio irima-ini ria mwaki, tondu ni munyihiriru muno. Ona maundu maingi maria areka ni tondu wa hinya wa kunyihirira, areka ni tondu wa hinya wa kuhatiririo meciria. Amba muhe ihinda. Mwathani arogocwo. Amba muhe Mwathani arogocwo. Jehova ningi akirico, Maandiko maroiga atĩ kamũra-inĩ ga 6, Jehova agĩkĩricũkwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. We Jehova akiuga atĩrĩ, ũndũ ũcio o naguo ndũgũgĩtuĩka guo. Mũisiraeli no araheo ihinda? Rekei twarie, no araheo ihinda? Bwana asifiwe sana. Githĩ to ũraheo ihinda nigetha ũigue maũndũ marĩa ũhũthagia na maũndũ marĩa ũnyitaga ukona ta matari undu mangigwika kana kundu mangigitwara ukorwo wathomithio na wamamenya wega. Mwathani arogocwo. Gutire mundu wiciragia mehia ma kumenana tari mehia. Gutire mundu wiciragia rehia ria kunyarara tari rehia. Gutire mundu wiciragia rehia ria uiru tari rehia. Na maundu maria muracukirwo ni maundu manyi, uguo mwamaigua na mwamamenya mwamataukwo ni mukuhoera maitho manyu uhonokio, ni micianyu ni mugucihoera uhonokio. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Urokorwo ni uinithagia mbere na nducenjagia gacati. Aya ndona no mage guguthike no ni maagocithagia no ndacenjagia ngu. Wamena mundu ucio naki ni kunyerera weka atia? Ni kunyerera weka atia? Kayo nake tondu agitwitagia mbeca cia kuriha horo kai ndarutaga tutie tuona akiru no menye no na last month gakuo kau ekirite noko atwitagia nguo na noko atwitagia kiri gakuo kau noko aturite. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai agakuhituka. Bwana asifiwe sana. Ira ucio muriganite tiga kunyarara. Nie Mujakubu uria ndira uraririo muthenya wa umuthi, na nie thuritwo kwamukira uhonokio uria Amos ambite kurugamia nigetha ngacire na nginyanire. Mwathani arogocwo. Uga ngugacira rurimi-ini, meciria-ini ona miariria-ini ni ngugacira. Bwana asifiwe sana. Ikarai thi. Haleluya. Tiudharia wiki na uisi
kumena mundu na maitho. Inyuĩ na mwetua mũtiũĩ nĩ ha, no ũguo nĩguo kũ. Ndũkanae kũnyarara mũndũ, ndũkanae kũira mũndũ mũraingĩra mũrango ũrĩa nake gũthaitha Ngai. Bwana asifiwe sana. Niĩ rĩmwe nĩ ndanyararirwo nĩ andũ a itũũra rĩa Gathanjĩ, na ngwĩciria nĩ kahinda karĩa ndamũrirwo kĩgongona-inĩ kĩa AIPCA. Kwarĩ mweri wa 2 mweri 9 1986 ũtarĩ mũciare. Kesia Karanja warĩ kũ 86? Nĩ njũĩ warĩ mũciare. Monica warĩ kũ 86? Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo gwitũ Ngai nĩ atũrathimĩte na kĩndũ gĩtagwo ndutu, ugai ndutu. Ndio ũndũ wothe no kĩrathimo, kana ũngiuga nĩkĩ? Na nĩ ciatũrĩte wega kwaria nginya magũrũ nginya ona Karanja ũrĩa arĩ mũrĩ nĩ ndutu, na gũkũ twarĩagwo nginya na gũkũ mũgongo. Na nĩ wega tondũ nĩ twarutanaga ta brothers na sisters. Rĩrĩa ndamũrirwo kĩgongona-inĩ kĩa Independent, athuri a itũũra makĩũria atĩrĩ, kanitha ũyũ ũtarĩ mĩbango, ũrarorire itũũra igima ũrona kwanĩka ndutu kĩgongona-inĩ, nĩ kũmena mũndũ na mai. Bwana asifiwe sana. Na hatirĩ ũtũũraga, othe Ngai nĩ arekire mahurũke, ona arĩa marĩa family. Mũthuri mwe akĩnjiguĩrĩra tha wĩtagwo ithe wa Mbũi, ndarutaga wĩra gwake wa gũkama, no niĩ ndiananyua karia gake, ndianendia tũmatumbĩ twake, ndarĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Akĩnjũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo arorete magũrũ atĩ nĩ ũramũrirwo gũtuĩka pastor. No menye mũndũ wa ndutu aikaraga atĩa? Nĩ ũrona mũndũ wĩna ndutu ũrũngarĩtie magũrũ ariaima, arorete magũrũ, ngĩmwĩra ĩ nĩ ndĩramũrirwo. Arora kwa mũrũ wa gakwa. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra nĩ ngũkũhe tũratũ na kamũbuto ũgathiaga kanitha na ndũkanaingĩre nacio kũrĩa ciugo-inĩ. Rĩu no nginya gũthomi nĩwe wa mbere kũhe karatũ ka mokazini. We ndakinyire kanitha tene, thaa 11 ndarĩ kanitha na ti kũhingo, nĩgetha karatũ gathiĩ ko. Bwana, kũrĩ o kũndũ tũgereire, Mwathani arogocwo. Na nĩ ndonaga andũ acio ta matarona karatũ, ngamĩkaga cua we ona ndegiria ndorwo na gũta. Mwathani arogocwo mũno. Ndũkanae kũnyarara mũndũ na ndũkanae kũira Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũnyarara mũndũ kũu na maitho no kũgirie wone Ngai. No tondũ nĩ waigua mũthenya wa ũmũthĩ na nĩwe Mũisiraeli, no honokio rita rĩa kerĩ ũrorete kũrekererio, nĩgetha tũingĩre ũhoro-inĩ wa gĩkuũ kĩa mbere na gĩkuũ gĩa kerĩ. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha na iguĩrĩre maitho maku tha. Na kaingĩ andũ arĩa manyararagwo matuĩkaga andũ a bata mũno. Mwathani arogocwo. Onawe ũngĩkorwo wananyararwo, nĩkĩo ũkoretwo ũkinyĩte hau ũkinyĩte. Bwana asifiwe sana. No nĩ ndirikanaga nĩ harĩ mũtumia ũmwe twetaga nyina wa Macharia, okĩrĩa akĩnjĩra atĩrĩrĩ, gĩthire ndũkamake, nĩwona ici ndutu nĩ kĩrathimo kũrĩ wĩra wa Ngai. Ngaigua thonima, ũkageria kũhi, arabu nĩ irĩ mwĩthũa wĩho. Ona mũkĩhoya ũkoraga mũndũ no gũthigithia areka atĩa, athigithia magũrũ. Mwathani arogocwo. Akĩnjĩra na Ngai nĩ akaririkana nyũmba ya thoguo nĩ tondũ wa maguta macio waitĩrĩrio, ndũgaconoka. Rĩu ndianyitagwo ũrĩa areka atĩa, ndianyitagwo ũrĩa areka atĩa. Na niĩ ndũngĩokire kũnjarĩria ũtanyitĩte kandathi ngũthikĩrĩ. Rĩu nyina wa Macharia nĩ amenyete ũhoro wa nabii wakwa ũrĩa ũtariĩ, akĩmenya to mwana ũyũ no mũhũtu, ngũthiĩ kũmwarĩria ngĩmũheaga kada. Rĩu nĩ ndagĩikarire thĩ wega thikĩrĩ. Ngai arotũteithia mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ĩra ũcio mũriganĩtie ndũkananyarare mũndũ na maitho.
ndukanamene mundu na maitho tondu nduyu uria Ngai abangi nduyu uria Ngai ekite atia nduyu uria Ngai ekite atia ona haha mundu gwitwa Amos akiuga Muisiraeli no munyihireru muhe ihinda Ngai Muisiraeli no munyihireru no muhatiririku no aroneka mawathe no ihinda nirigukinya Muisiraeli yoige ciaigana ni ciaiga. Bwana asifiwe sana. Muthenya wa ira nindirahoire na andu amwe mari thiini wa bururi wa Israeli aria mari acirika itu na aria mahikite kuu magaciarira ciana ke kuu na ciairitu kuu kuingira thiini wa military ikoragwo ari mandatory. Riu nitukihoyaga nao magithie itaini. Mwanake umwe arerire nyina atiriri, abia bishop. Bwana asifiwe sana. Sasa hata wale watu walikuwa wanatukataa sisi tunaamini Yesu wametujoin. Mwathani arogoco wametujo na sisi wote tukienda vita tunaenda tukiamini Yesu ni Bwana. Mwathani arogoco githe Muisiraeli twara kiambiriria kwa ndanduka. Haleluya. No wone ari wira munyinyi no hari nie kuringana na revelation na kiugo kia Ngai ni uira munene tondu uhoro uyu tahunjite thi yothe no takinyiriirie andu othe. Bwana asifiwe sana. Jesu ndekugira kanitha no ihinda ni ikuhi muno. Mandiko makoiga atiriri thiini wa kamuraini ka mugwanja tu thiini wa ibuku ririku Amos cigana leituraini ya kaigana. Haleluya. Ero cio muriganitie maundu ni mekwambiriria kwagira thiini wa ritwa ria Jesu. Mandiko maroiga atiriri ningi akinyonia uu atiriri Mwathani agikorwo arungie ruthingo-ini rwa mahiga rwakithitio na kabiru ga kurungaria o agwete rurigi ruu rwa kabiru. Ugai ameni. Nake Jehova akinjuria atiri Amosi niki ukuona na nie ngiuga ni kabiru ga kurunga. Ugai ameni. Nake Mwathani agicoka akiuga atiriri ni kabiru ndiracunjuria kirindi-ini giakwa gia Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Nduge ameni. Ati ni kabiru ndireka atia haya ni kabiru ndireka atia kirindi-ini giakwa gia Isiraeli gatagati ndigucoka kumagararira ringi. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Toya guoko gwaku kuorio uikarite othi uga ni thengio Ngai tondu kiugo giaku kianjira ndukunjagararira ringi. Ngai ndukae kunjagarara. Ngai ndukae kunjagarara. Ugai na hinya. Ngai ndukae kunjagarara tondu ni kiugo giaku. Ndukarore mawathe makwa. Ndukarore wonje wakwa. Ndukarore uhuthu wakwa. No ndaguthaitha we Ngai ndukae kunjagarara. Kabiru gaka urathima nako gaka gathimaga urungaru ni njui ni ngurungaria mithiire yakwa ni ngurungaria mikire yakwa ya maundu na ndukae kunjagarara Ngai. O uguo woiga kugerera kanua-ini ka Amosi ati ni guthima urathima Muisiraeli wone urungiriru wake wone urungiriru wake na woiga ndukumwagarara. Ndi ndagutia Ngai wa iguru ndukae kunjagarara thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Amen. Sema amen. Uga amen na hinya. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Amosi akiurio tajira atiriri Amosi niki urona tari igiurio niki ndirona thiini wanyu. Bwana asifiwe sana. Mugienda heana riboti iriku?
Okay, wewe ungeenda heane ripoti iliku yaku? Wewe ungeenda heane iliku yaku? Amen. Mundu toraneirio ni Ngai. Wewe ungeenda heane iliku yaku? Mundu igwireirwo tha ni Ngai. Hallelujah. Mundu toraneirio ni Ngai. Mundu wikitwo maundu mega ni Ngai. Na tanjira atiriri, mundu toraneirio ni Ngai ri, angirwo tiga kugerera haha githe ndekuigua. Mundu wikitwo maundu mega ni Ngai ri, mundu rona hinya na nene wa Ngai ri, angirwo ri egwika githe tiguikaga. Bwana asifiwe sana. Mutigiturio thingu no theru nigetha na riboti ndorio neya njuge andu acio kanitha wa 44 ri undu ngumacukira ri ni ati matioi nyimbo na ni gwitua no kuma umuthe ni megucime. Bwana asifiwe sana. Undu ngumacukira ri niega muno ino imuhana kanitha wa Makedonia. Ni mui Paulo ni athia kanitha wa Makedonia muno. Kanitha wa Makedonia reke indimwire wale mukeni na wale muheani. He kundu ngithie nyika tupu ukorwo urainirwo rwimbo taruria rwakiria moko matherithia watia. Bwana asifiwe sana. No kanitha wa Makedonia niguo wari ngoro-ini ya muroithe witu Paulo. Tondu tariu no muthe mugukihe kanyamu Ngai. Eni ndui ni wega. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Makedonia ni wendetwo ni muroithe witu muno Paulo. No orio togu Amos arorio niki urona ri oigaga kanitha ucio ni mutana, kanitha ucio ni mukeni, kanitha ucio ni mwe na ni uri thayu. Bwana asifiwe sana. Ona inyue ni muri thayu na ni muri gikeno kianga. Undu uri ungi ungenagia wanyu muri aheani na uira wa ma muri aheani. Mwathani arogocwo. Uguo nani ingitumwo guku ri ndumwo guku guku ndingicokia ingito ingienda gutindaga ku. Mwathani arogocwo. Tondu kanitha hari undu uri ucukage. Bwana asifiwe sana. Na turatwara na andu a Ngai. Amos akiurio Amos niki ukuona kuria Isiraeli-ini ri waruthiriria niki ukuona? Ndirona maundu marungaru, ndirona ruthingo rwakitwo wega, ngona ruthingo ruigitwo kabiru wega. Uguo andu acio gutiri undu megucuki. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime na mwike wega, na Ngai witu amuturie wega-ini wake. Nake Jehova akinjuria atiri Amos niki kiu ukuona? Tariu Ngai aginjuria githire wa nding'uri niki kiu ukuona thiini wa kanitha wa Githurai 44? Ni ngiuga andu atheru, andu akenu, alafu andu rathimite na nguo cia magarurira meri. Uguo ria mokite Sunday tiguo maha. Alafu ya andu acio kuruta tambiriria ikuruta nigetha nene riboti iyo ndikwaria mahe. Ngai amurathime na we turi urutani-ini ndukae kuhingika. Mwathani arogocwo. Andu acio kuruta ri ndiri undu ingi macuke. Njuri atiriri githire wa nding'uri niki ukuona thiini wa online? Ndakwira atiriri andu acio ni mathomaga kiugo giaku, andu acio ni magwitigirite, andu acio ni manyitagirira wira waku. Uguo ndina riboti ingihea. Bwana asifiwe sana. Ndina riboti ingineana ya kanitha uria Ngai anengerete, na ndikuneana riboti njuru nie ndiri mukigu na njoke nyonge na andu acio ri ni mabataritio ni nyumba ciao, ni mabataritio ni migunda yao. Ndoi ni kurio ndorio. Ugai ameni. Na ndigukiurio githe tinene nginya mabataro. Alafu ona hari undu ungi matigaritie uriku. Ugai ameni. Kuohorerwo ciana ciao, marathimirwo ruciaro rwao, marathimirwo andu wao thiini wa ritwa ria Jesu. Githire ukuona kwagiriire atia? Ona ciana cia andu acio ri ni itonge imakire thiini wa ritwa ria Jesu, ni ithome imakire. Haleluya. Na niki giatuma uge uguo? Tondu ruthingo rwao ri rwi kabiru. Andu acio ni aheani,
Andũ acio nĩ atugani, andũ acio nĩ athaithi Ngai. Bwana asifiwe sana. Na andũ acio matiĩtuaga wĩra-inĩ wa Ngai. Na ingĩrwo mwoka rĩ, nĩ ekaga atĩa? Ingĩrwo mwethiĩ rĩ, nĩ ekaga atĩa? Ũguo watheki wao rĩ, nĩguo no marathimĩre guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na atĩ ũngĩ nĩ mangombagĩra nginya juici ya kũnyua. Ndũkanariganĩrwo nĩ kuongerera kanyamũ karĩa ũrĩaga. Amen. Nĩkĩ mũtaroiga amen? Bwana asifiwe sana. Na atĩ ũngĩ andũ acio rĩ, mũtigwĩtĩkia. Nĩ moimire level ya kũngũrĩra gathuti ka 2,000 makĩmenya niĩ ndiĩkagĩra tũu. Ngai akĩmambatĩria akĩmatwara kũrĩa ngũraga thuti. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ mahumbaga kĩgongo. Ona karatũ rĩ, nĩ mandutire level-inĩ ya Karioko, ngĩtwarwo level-inĩ ya gwĩkĩra kĩratũ kĩa Itarĩ. O andũ arĩkũ mũgũkĩaga kũrathimwo nĩkĩ? Githĩ ndiramuonera maũndũ mega? Bwana asifiwe sana. Ũguo rũthingo rwa andũ aya rwĩ kabirũ. Ngai maririkane. Ngai aromũririkana. Ngai aromũhotanĩra. Na Ngai aromwĩka maũndũ mega. Mĩkĩre yaku ya maũndũ reke ĩkorwo ĩ kabi, to nĩyo rũthingo. Mũhoera waku reke ũkorwo wĩ kabi, tondũ niĩ ndorio nĩ ngũheana ribũ. No menye we ndũkũrio, tondũ we tiwe Amosi kũ. Nĩkĩ hau mũtanetĩkia? Ũkwenda ũgĩkorwo ndĩ Amosi ingĩkorwo niĩ ndĩ Mũisiraeli? Rĩu njũke na kũu we ũke haha. Githĩ ti ũreke ihinda rĩakwa rĩke atĩa? Rĩgĩkinyanĩre Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanerehe haha ũtarĩ mũre. Na ndũkanerute haha wĩcokie nakũ. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ ũmenyaga mũndũ nĩwe wĩingataga kanitha. Mwathani arogocwo. Ta rĩu nĩ tũĩ Anisia Njerũ ikaraga hau aikaraga. Na no ũke ũikarĩre hau akũrore ũru. Ũmenye nĩ gĩtĩ gĩake ũikare. Na nĩ kanitha wa Ngai. Tero cio mũriganĩtie gũtirĩ gĩtĩ kĩa mũndũ gũkũ. No nĩ tũĩ harĩa ũikara. Ũira wama nĩ tũĩ harĩa wĩkaga atĩa. Nĩ kũrutana tũrarutana. Na nĩ kwaria tũra. Gũtirĩ gĩtĩ kĩa mũndũ kũ. No nĩ tũĩ harĩa we ũikaraga. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kũrĩ na kabirũ karaigwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Na kabirũ kau nĩko kangĩtwarĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩgetha mũrĩithi na mũthĩnjĩri angĩũrio kĩũria kĩgiĩ kĩgongona nĩ egũcokia. Bwana asifiwe sana. Tori ũcio mũriganĩtie nĩ kĩhũthahũthire kana bado? Akwĩra atĩa? Tũhũthahũthie. Nĩ kĩhũthire atĩ gĩ sawa. No cio waiga gĩ sawa. Ucio abatie kũhũrwo faini. Bwana asifiwe sana. No arahũrwo nĩ kũmenya gĩ sawa. Bwana asifiwe sana. Kanitha ũcio ndũrĩ ũndũ ũngĩcukĩrwo. No mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tũmaĩ tũkũnyuagwo plain. Gũtiuma tũmatunda twa kũhihi. Bwana asifiwe sana. No rũciũ nĩ tũgo ũgakĩmatetera. Ngai arokĩgocwo. Hallelujah. Ikaraga imũkenete thĩinĩ wa Mwathani Jesũ. Tũmaĩ gũkirĩrĩria. Mwathani Jesũ arĩ akuĩgu. Maũndũ ma Bwana asifiwe sana. Twĩra-inĩ akaigana ya kanana tũrĩkĩrĩrie. Nake Jehova akĩnjũria atĩrĩ, Amosi, nĩ kĩĩ kĩu ũkuona? Na niĩ ngiuga nĩ kabirũ ga kũrũnga.
nake mwathani agicoka akiuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ kabirũ ndĩracunjuria kĩrĩndĩ-inĩ gĩakwa gĩa Isiraeli gatagatĩ. Njũthĩrĩirie kabirũ wa ngoro cia arĩa atheru na abokinye hau nĩtũkũina kĩbungo kĩu kĩngĩ na kora sawa sawa. No ũracunjuria kabirũ? Maandĩko maigano tene ya Mosi na gacunjuria gatagatĩ-inĩ ka andũ ake. Ngai angĩrekereria kabirũ gake kuma haha thithi gũikũrũka nginya kũgũrũ-inĩ, no woneke wĩ mũrũngarũ mĩtugo-inĩ, no woneke wĩ mũrũngarũ mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, no woneke wĩ mũrũngarũ ũtungata-inĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndigũcoka kũmagararĩra rĩngĩ. Ngai ndegũcoka gũkwagararĩra rĩngĩ. No Ngai araga gũkwagararĩra nĩkĩ? Tondũ wa thakame ĩrĩa iraitĩkire matihio-inĩ mũtharaba igũrũ. Iyo thakame Ngai witũ akĩrekereria kabirũ nĩ warũthĩrĩria araringwo nĩ tha, akona ndigũthinĩkania mũtumia ũyũ, ndigũthinĩkania mwanake ũyũ, ndigũthinĩkania mũthuri ũyũ, ndigũthinĩkania mũirĩtu ũyũ, ndigũthinĩkania mwana ũyũ, tondũ ona ndaikia kabirũ harĩ andũ akwa Isiraeli, ndarũthĩrĩria ndĩrona kũgurara kwa mũriũ wakwa, tondũ Isiraeli nĩ ikuĩre mũtharaba-inĩ. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mũtikuga ameni? Tathikĩrĩria ũigue laini ya kenda. Namo matĩri ma Isaka marĩa ma kũndũ gũtũgĩru nĩ gũkira magakira ihoru, na nyũmba iria nyamũre cia Isiraeli igatuo o maganjo, no nĩ ngokĩrĩra bari ya Jeroboamu na njomo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Bari ya Isiraeli, bari ya Isaka. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ agatũma gũkire ihoru matũũra-inĩ marĩa matũgĩru. No mũndũ ũyũ Jeroboamu ũyũ hatagĩrĩria Mũisiraeli nĩ agokĩrĩrwo nĩ njomo cia werũ, nĩ tondũ wa kwenda kũharagania kĩrĩa gĩkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, nĩ tondũ wa kwenda kũnina kĩrĩa Ngai witũ amũrĩte, nĩ tondũ wa kwenda kweheria ũtugi wa Ngai harĩ thĩinĩ wa Isiraeli. Mwathani arogocwo. Ngai arogũtigithũkania na roho wa Jeroboamu. Ngai arotũtigithũkania na roho wa athamaki arĩa mathamakaga matongoretio nĩ nda, matongoretio nĩ moko maiti thakame, matongoretio nĩ moko makũnũhana, arĩithi arĩa marĩithagia na magongona ma thakame. Ngai arotũtigithũkania namo. Arĩa mendaga nyũmba ya Isaka ĩtigwe hana maganjo, na nĩ nyũmba ya kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Nĩ harĩ mami witũ toĩ gũtongoria nyĩmbo, na niendete mũno rĩu. Ona ndoĩ nginya rũrĩa rwĩragwo niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage. Mwĩra-inĩ ya mbere akoragwo ya kerĩ, kana ya kerĩ akoragwo ya kĩ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haleluya. Mũthamaki ũyũ gwĩtwo Jeroboamu, ũhoro wake no wonekire thĩinĩ wa athamaki wa mbere kuma 14, 15 ũthiĩ ũguo nginya 16 wathiĩ nĩ ũgũthoma ũmenye orio kĩ mũthamaki Jeroboamu wa Nebati. Jeroboamu nĩwe ũmwe wa athamaki arĩa a tene mahandire kĩgongona kĩa Ngai arĩ mũthamaki na akĩenda kũruta magongona ma thĩnjo kĩgongona-inĩ kĩu. Agĩtũmĩrwo mũnabii mũndũ wa Ngai woimĩte itũũra rĩa kũndũ gwetagwo Juda,
akirwo thie wire Jeroboamu wa Nebati maundu macio areka ni matingenetie. Mundu wa Ngai akiumagara agithie agikora Jeroboamu akite kigongona githaka muno, na ni ugwati ona thamaki ya bururi gwaka igongona kwao micii, no guku Kenya andu matiirikaga tondu kigongona kingiakwo kwa muthamaki mucii ona kiri kia mahoya. Kaingi na kaingi andu aria marithiaga kuo kuhoya no nginya mainuke mundu na kabaca. Ameni kanitha, haleluya haleluya. Niki mutaroiga ameni? No nginya mundu ainuke na kabaca. Uguo rucio ningeriririe gucoka kigongona-ini kiria kia muthamaki uyu gwitwo Jeroboamu wa Nebati nigetha akahe gia kuria na gia kunywa. Uguo ti mahoya ndathi. Na kigongona giki gikaringithanio na kia mundu ungi wetagwo Mika thiini wa ibuku ria Atiririri bururi. Mika agitonga muno ni tondu wa kirathimo kia nyina. Kiugo kia Ngai kiugaga agiaka kigongona gwake mucii, na tondu we ari kigongona-ini kia Ngai cia Baali no andu matiamenya, anyitaga andu a kigongona kia Ngai wa iguru akameta mathie makamuhoera kuu, makainuka kuu na mburi na ngo. Maundu maria murona ti hindi mambiririe tene. Bwana asifiwe sana. No ni tondu andu matitaukagwo ni maundu ugatigana na ki, ugagitigana nao. Mika andikaga ariithi na thinjiri Ngai nigetha moige o uria ekwenda. Niguo kiugo kiugaga. Na ni Ngai ni andeithitie onoko ndithomete kirikaniro giothe kuma kiambiriria nginya kuguuririo, he haria nginyitie na he haria thome hau hangi tondu ndiragithii na mbere ngithomaga. Bwana asifiwe sana. Na haria thomete ri hatigakuhinga kana haguikie irima ona he hanini. Ni kuri andu athomu, ni kuri andu nginya mena PhD ya kirikaniro, ni uyu guo. Ni kuri andu mena ma degree na ma masters ma theology guku Kenya. Guthakora thakawe ithuĩ twĩ candu ithuĩ na tũtirĩ ũndũ tũha, to degree ĩrĩa ta rĩu niĩ ndĩ nayo nĩ ya Gathanjĩ University standard 6 na ndoimĩrire ndirica-inĩ na Ngai arĩ ogĩte. Ndiĩ ndacoka ona ndiĩ ndathiĩ kũrora kuo, no nĩ thia kũrĩra ciana kuo thukuru ngamera na mũtikanoimĩre gatirica karĩa nĩko ndoimĩire. Bwana asifiwe sana. Na ndoimĩririe gũthiĩ nĩ gũthiĩ ti gũca. No menya hĩndĩ ĩyo Gĩthai ndarutĩte rwĩmbo gĩkorwo nĩ akĩrutĩte. Bwana asifiwe sana. Gũthiĩ nĩ gũthiĩ tarĩo hau mũĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndoimĩra gatirica-inĩ kau, Ngai witũ akĩndeithia ndiahotire kwĩhũgũra kana gũcoka na thutha, ngĩgĩka ũrĩa mũini wa rwĩmbo arakiugire. Bwana asifiwe sana. Muthamaki uyu agiaka kigongona gitagocithagia Ngai, no atuaga ni kia Ngai wa Isiraeli, agitumirwo mundu wa Ngai woimite Juda, akimwira he muthamaki agitukuyana, muthamaki akirakara, agitamburukia guoko akiuga nyitira andarikirie guoko gugika atia. Katiguo mandiko moigaga guoko gugika atia, gukiumagara tatamburukia guoko gwaku uguo, na gutikana magara thiini wa ritwa ria Jesu, na gutikana hurunje thiini wa ritwa ria Jesu, na kirio riohoraga ni kirio hokaga thiini wa ritwa ria Jesu. Muthamaki akiorota mundu wa Ngai, na kiugo ni kiugite ndukanorote mundu. Agithie gwika guoko gwa kaigwa ni kumire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, akimwira thaithanĩrĩra kuri Jehova Ngai waku nigetha guoko gwakwa gucokane. Haleluya. No gucogothete ungi egucogothete u ndegucogothete mundu wa Ngai, egucogothete Ngai kuruta wĩra ũrĩa ũtarĩ. Githĩ tũtiugire ũrũgame raini-inĩ yaku, na wakorwo nĩwe ũraria kĩama December no ndũkaheane na no korwo nĩ ũrahoetwo wĩra ũcio nĩ tũrakanirio
onokorwo ti wa kanitha yanyu akuria kakwanyu muthomaga iriko nigetha mukinyirwo ni ndeto ciake. Bwana asifiwe sana. Gatagati-ini ka muthamaki ucio Jeroboamu, kiugo kia Ngai kiuga gugikorwo ni kwari na ihii cia muthamaki cia munabii muthuri. Ihii ici ndiciringithanagia na ihii iria cia Wadahuhu. Sorry. Niĩ ngĩhĩtũka ũguo nĩ nyonaga handũ handĩkĩtwo ihĩ ciaku. Kana nĩ ũru kũrora? Ti ũru. Nĩ nyonaga handũ handĩkĩtwo ihĩ cia Wadahu. Ũguo na ihĩ cia mũthamaki ciarĩ ha? Igĩkinyia kĩ? Riboti kũrĩ ithe, na ithe arĩ mũnabii mũthuri. Bwana asifiwe sana. Ihĩ icio no ithekie mũndũ. Gwĩciria no ta icio cia Wadahuhu hĩndĩ ĩyo. Igĩthiĩ kĩra ithe atĩrĩrĩ, baba, ithuĩ ũrona haha nĩ tuonire mũndũ wa Ngai na maitho na mekwaragia na mũthamaki ona na ona. Ithe akĩiyũrwo nĩ roho wa kũnũha, akĩiyũrwo nĩ roho wa kũnina, akĩihũrwo nĩ roho wa kũũraga. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tuonire njĩra ĩrĩa agereire akĩinũka. Akiuga ndukĩrai ndigiri ici ndĩmũkinyĩre. Agĩkora mũndũ wa Ngai nake nĩ anogete. Harĩ thiri ĩmwe ngwenda gũkũhe. Ona rĩrĩa onogete ũrĩ ũtungata-inĩ, Bwana asifiwe sana, ĩraga Ngai akũirigĩre. Na mbara cia mũndũ wa Ngai ciũkaga rĩrĩa onogete. Ta rĩu rĩrĩa kanitha witũ warĩregistrwo. Warĩregistrwo tũnogete tũrĩ ũhiki-inĩ. Ũndũ ũtangĩhota kuuga Ngai. Ũndũ ũtangĩhota kuuga Mwathani. Ũndũ ũtangĩhota kuuga atĩa kana atĩa. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ handũ ũhiki-inĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Agĩthiĩ agĩkorwo nĩ mũnabii mũthuri mũkũrũ. Roho ũcio ũragwetha wa divine wa mũnabii mũthuri mũkũrũ ndũgũkinyĩrĩra. Ona rĩrĩa onogete ndagwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndagũtheria na thakame theru ya Gatũrũme. Ona rĩrĩa tũrĩtwo nĩ hinya, Ngai ndũkanareke tũingĩre magerio-inĩ. Ona rĩrĩa tũtangĩhota kũhoya, Ngai tũtũmagĩre araika me mĩtũkĩ na araika arĩa nene na araika arĩa me ihenya inene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ta mũndũ no oragwo nĩ hi? Nĩ tũratwara na andũ a Ngai. Ta mũndũ no oragwo nĩ kĩ? Ta mũndũ no oragwo nĩ hinya. Na worwo nĩ hinya rĩrĩa ũrĩtwo nĩ hinya, Bwana asifiwe sana, araika Ngai magagũikaragia na magakũrangĩra. Ona rĩrĩa ũraigua guoya, ugai ameni. Ĩnĩ ũrĩa mbara cingĩhire, ũgetia mũraika wa gũkũrange. Elija kwĩ hĩndĩ aiguire guoya. Akiuma kwa Jezebel, kati guoya aiguire. Na rĩu Ngai aikarĩte, no Elija we nĩ angĩatũgũithirie handũ. Nĩ Ngai wa mũgitĩrire. Na rĩu Ngai nona ũrĩa ndageretio Jezebel. Anabii othe rĩ, ndaigua megũthira. Ona ndiũĩ megũthikwo nũ. Anabii othe nĩ akuo gũtirĩ ũtigare. Ngai akĩmwĩra, we ndungata Elija, ona ndĩna angĩ wĩ oto 7,000 7,000 matarĩ methahia. Elija akiuga, ũguo to niĩ, tigaga gwĩciragia no kĩendigaga gwĩciragia no niĩ, tigaga gwĩciragia wĩkĩo, kĩendigaga gwĩciragia no niĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ meciragia gĩathĩ gĩtingĩrĩo matakinyĩte. Nĩ thĩna. Nĩ kũrĩ andũ meciragia horo ndĩngĩrĩhĩka matarutĩte mbeca. Nĩ thĩna. Tiga gwĩciragia. Menya position iyo ũhetwo nĩ Ngai. Ũhetwo yo nĩ Ngai, ũmũtĩithie na ũmũgocithie. Mwathani arogocwo. Ũguo nake Jeroboamu akĩorota kĩgongona kĩa Ngai. Akĩorota mũndũ wa Ngai, guoko gwake gũkĩũma. Guoko gwake gũkĩũma. Na guoko kuoma, ahoirwo no mũndũ ũcio wa Ngai, guoko gũgĩcoka nomo. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo Ngai aroiga na icokia ihoreru harĩ mũndũ ũgwĩtwo Amosi thĩinĩ wa Thimo 15 ũhoro wa icokia ihoreru. Atĩ na nĩ ngokĩrĩra mbari ya Jeroboamu na njomo.
ambararia guoko gwaku na iguru uga thutha wakwa. Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, we ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ndũkae kũnjagararĩra. Ũkĩririkana Mũisiraeli, niĩ nĩ niĩ Mũisiraeli. Hotanĩra mbara ciakwa ciothe, njehereria ũũru wothe, tondũ nĩ ũkenagio nĩ andũ aku a Isiraeli. Kenio nĩ ũhonokio wakwa mũthenya wa ũmũthĩ, no ũndũ ũrĩa ũranjukĩra ũhonokio-inĩ, ndakũhoya ũnjohere, ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha, ndũkareke njũkĩrĩrwo ta ũrĩa wokĩrĩire Jeroboamu, ndũkareke ũthamaki waku ũkĩrĩrwo thĩinĩ wakwa ta ũrĩa we wokĩrĩire ũthamaki wa Jeroboamu, ũkĩũkĩrĩra na njomo ĩrĩ ruo, ũkĩũkĩrĩra na njomo, na ũndũ ũcio wothe ũkĩmenyekana. Ngai ndakũhoya ũhithe, Ngai ndakũhoya ũndute arĩ we, kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Nĩ ngũgwathĩkĩra mũno, nĩ ngũgũtĩĩa mũno, na ndigũtĩĩra andũ maũthĩ, ndikũnyarara andũ na maitho, ndikuna maathani maku 10. Ngai ndeithia na ũhotanĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nĩtũthiĩte wega. Haleluya. Mwathani arogocwo. Nyũmba yaku ndĩgũkira ihoru, mũtũrĩre waku ndũgũkira ihoru, tondũ nyũmba yaku nĩ ĩrĩa nyamũre na yamũrĩtwo nĩ Ngai. Ndũkagĩe na ihoru nĩ tondũ wa ciana ciaku, ndũkagĩe na ihoru nĩ tondũ wa mũthuri waku, ndũkagĩe na ihoru nĩ tondũ wa mũtũrĩre waku. Menya we wĩ mũrathime nĩ Ngai, na mũtũrĩre ũrĩa ũtũrĩte ndũkaiganĩre guo. Ũmenye Ngai nĩ akwerekeirie handũ hangĩ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ akwerekeirie handũ kĩ? Ta rora moko maku ũguo, ta marore merĩ, uga moko maya makwa nĩ marathime. Nĩ mũkuga na hinya, moko maya makwa nĩ marathime. Kĩrĩa ndĩrĩnyitaga nĩ kĩrathime, kĩrĩa ndĩrĩthũkũmaga nĩ kĩrathime, gĩtigũtũma ngĩe na ihoru niĩ. Namo moko maya twagĩa kĩrĩko na Ngai, matikũingĩra waganu-inĩ, matikũingĩra mehia-inĩ, matikũingĩra waganu-inĩ wa masturbation, nĩgetha ngwatanĩro itũ na Ngai ĩrũme. Matikũingĩra waganu-inĩ wa ihiko cia rũme kwa rũme, nĩgetha ngwatanĩro yakwa na Ngai ĩrũme. Matikũingĩra waganu-inĩ wa ihiko cia tumia gwa tumia, nĩgetha ngwatanĩro yakwa na Ngai ĩtũũre. Moko maya thigino yakwa ndĩgũtũũria rogi na aragũri. Moko makwa megũtungatĩra Ngai wa Isiraeli thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Nyũmba yaku nĩ nyamũre, ngoro yaku nĩ there na ikare yetereire Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai aromũrathima na mwĩke wega, na Ngai amũtũranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na nyũmba cianyu itigũkira ihoru, na Ngai arũokĩrĩra thũ cianyu toguo kĩrĩire nyũmba ya Jeroboamu. Twĩra-inĩ ya 10 Mwathani arogocwo, na tũgũthoma ya 10 na 11 nĩgetha tũnyitithanie. Hĩndĩ ĩyo Amazia mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa watũire Betheli akĩrekania kũrĩ Jeroboamu mũthamaki wa Isiraeli, akiuga atĩrĩ, Amosi-rĩ nĩ agũciirĩire
arĩ o gũkũ gatagati ka mbarĩ ya Isiraeli, naguo bũrũri ndũngĩhota gwĩtirĩrĩria ndeto ciothe iria enacio. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Toigai ameni na hinya. Mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Amazia mũthĩnjĩri Ngai agĩtũmana kũrĩ Jeroboamu akĩmwĩra, nĩwona Amosi, ũũgĩ ũrĩa naguo, ũmenyo ũrĩa naguo, ũtaũku ũrĩa naguo wa maũndũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũwĩtirĩrĩria bũrũri-inĩ ũyũ, na ndamenyekaga ũrĩa atariĩ na ũrĩa, tondũ akoragwo o gũkũ gatagata-inĩ gakĩ, akoragwo gatagata-inĩ gakĩ. Ngai arotũma ũtuĩke kĩriga wage gũtaũkĩka ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ, no ũtuĩke kĩriga nginya kũrĩ bũrũri, no ũtuĩke kĩriga nginya kũrĩ itũũra rĩaku, ona kũrĩ biacara-inĩ ĩrĩa ũrutaga. Bwana asifiwe sana. Ũtarĩ ũrerwo ũrutaga biacara na mĩthaiga ndũkambĩrĩrie kũma. Haleluya. Tondũ no gũthereme gũthiĩ na mbere na gũthere. Mwathani arogocwo. Na we no gũthiĩ na mbere na gũtherema, na ũrĩa gatagata-inĩ gakĩ. Mũndũ ũyũ gwĩtwo Amazia arĩ atungatĩri arĩa me Njuku. Ugai Njuku. Tarĩu kĩcia Karanja, ũngĩona Ruthu Kĩmani agĩkũhingĩra ritho ũkaũnje, twagĩrĩirwo kũhingĩrwo ritho nĩ mũndũrũ, no wĩna kana tiguo. Ũngĩona mũndũ ũreka maũndũ marĩa matagĩrĩire tigana. Bwana asifiwe sana. No Amosi maũndũ marĩa ekaga marigithirie nginya mũthĩnjĩri Ngai, makĩrigithia nginya thamaki, na makĩrwo mũndũ ũcio gwĩtwo Amosi aikaraga andũ-inĩ, ona ndamenyekaga. Sefania he handũ igĩte ndataũkĩkaga, mũtingĩhota kũmwerewa na mũtingĩmũnyita mũngĩtua kũmũnyi. Amosi tiwe Danieli, ũyũ ndangĩikĩka irĩma rĩa mĩrũthi. Nĩ mũgũtorania na roho wa ũtungata, ona to nginya mũgerere ruo-inĩ. Nĩ kũrĩ matoririe no matiahũrirwo na mahiga, nĩ kũrĩ matoririe na matiarugirwo na nyũngũ, no kũrĩ matoranirie na matiatũrirwo mũtwe, ona kana makĩambwo mainamĩtie mũtwe ta Petro. Mwathani arogocwo. Ngai arogũtaranĩria kĩrathi-inĩ kĩa mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Amosi, wage gũtaũkĩka nginya kwanyu mũciĩ, wage gũtaũkĩka nginya itũũra-inĩ, ona biacara-inĩ yaku Ngai arokũhitha ũroaga gũtaũkĩka, ona thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ yanyu. Ugai ameni. Ũrĩkiragĩra andũ magoka gũgũca. Bwana asifiwe sana. Makaiga na tondũ wakirire rĩ, nĩtũrona gacira fulani we no ũngĩhota gũci, nĩtũrona gondũ fulani no ũngĩhota gwĩ. Haleluya. Tondũ Ngai nĩ egũkũhitha nginya nyũmba-inĩ ya thoguo, Ngai nĩ egũkũhitha nginya itũũra-inĩ rĩanyu, Ngai nĩ egũkũhitha nginya biacara-inĩ yaku, no ndũkahane Amazia. Tera ũcio mũriganĩtie na we ũgũtigĩtie hanini ũtuĩke Amazia. Ndũgatuĩke mũnabii wĩ Njuku, ndũgatuĩke mũnabii wĩ Rũmena, ndũgatuĩke mũnabii wĩ Rũthũũro, na ndũgatuĩke mũthĩnjĩri Ngai ta Amazia. Mataragwo erĩ atatũ arĩa nene piũ me Njuku nĩ Amazia na Pazuri. Ũcio ũngĩ nĩ ngũkwĩra nĩ ũrĩkũ. Mwathani arogocwo. Nĩo magerithagĩria wĩra wa Ngai ruo-inĩ, na nĩo magerithagĩria andũ a Ngai thĩna-inĩ. Mwathani arogocwo. Pazuri nake nĩ wonire athire kũnyita Jeremia, akĩmuohererithia ndungu, akĩmũikithia irima-inĩ rĩa maĩ, tondũ nĩ aigua ũnabii wa Jeremia nĩ ũraiguĩka thĩ yothe, nĩ ũraiguĩka kĩgongona-inĩ. Akĩmenya nĩ kũmũnyita amuohe. Amuoha, amũikia irima-inĩ, kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga wega, rũcinĩ gũgĩkĩa athire agĩkora ũnabii wa Jeremia no ũrathiĩ nakĩ, no ũrathiĩ nakĩ. Nake Jeremia akĩmwĩra ona ndũgũcoka gwĩtwo Pazuri, ũrĩtagwo gĩcikĩakũrũ, gĩtagwo Magori Misabibu. Bwana asifiwe sana. Ngai arohe thũ yaku rĩtwa nĩgetha gwĩkwo kamĩiguaga na ũkamĩtaũkwo. Mũndũ ũgwĩtwo Pazuri narĩ mũthĩnjĩri Ngai, agĩtaũrĩrwo rĩtwa rĩake nĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Jeremia, akĩmwĩta Magori Misabibu. Kĩũndũ gĩa kũguoyoha. Nĩ tũratwarana. Kĩmũndũ gĩa gwĩka atĩa?
Kimundu kihana kimakia thia tikimakia ki ti arume tikimakia arume arume goko ni akari matimakaga ama ni aje. Bwana asifiwe sana. Arume yake gona gethe yo lazima timaka na matimakagio na matinainaga. Bwana asifiwe sana. Mwathani erogocwo. Pasuri akiheo ritwa ria Magori Misabibu ni tondu wa kwenda kunuha unabii wa Jeremia. Mwathani erogocwo. Ngai witũ arotuteithia na arume gũkũ mũtikamakio tũtũmakia arume ndũngiuga makia atumia ũyũ nake rĩ Ngai akĩrĩ o mwega. Arume gũkũ mũrona ta mangĩmaka tondũ tũrũmĩrĩire Jesu njamba ĩrĩ ũrũme. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ ndetigage. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ndekaga atĩa na ndamaka. Wakorwo we Ngai waku nĩ kĩguoya nĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Kamũndũ karĩ karũrũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ gwĩtwo Amozi akĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Amazia, we mũndũ ũyũ muoni maũndũ tondũ rĩu ndũrathagĩra mũthamaki maũndũ, ndũrĩ hĩndĩ ũrathagĩra mũthamaki maũndũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda gũkwĩra umagare na tondũ andũ a Ngai nĩ arĩi na nĩ anyui na nĩ mendete mbeca. Wathiĩ Juda nĩ ũkũigane eciragia nĩ mbeca imũtwarĩte ũtungata-inĩ. Haleluya. Ilo ũcio mũriganĩtie ti mbeca, nĩ kwenda Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo umagara tondũ we wĩtuaga nowe muoni maũndũ. Na ũmenye Amazia ndangĩrumĩka na ndangĩoroteka tondũ ũririkane nĩ wa mũhĩrĩga wa Lawi. Ũririkane nĩ wa mũhĩrĩga wa Lawi, nĩ mũthĩnjĩri Ngai na mũthĩnjĩri Ngai aingĩ makoragwo marĩ mũhĩrĩga wa Lawi. Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe sana. Taririkana rĩrĩa Musa okĩrĩirwo nĩ mũndũ gwĩtwo ũũ. Okĩrĩirwo no Musa nĩ mwarĩ wa nyina naũ kamũthomaga kũ sister yake etagwo atĩa? Ũguo noguo kũremagwo nĩ kuga. Okĩrĩirwo nĩ mwarĩ wanyi na agĩũkĩrĩrwo nũngĩ. Harũni arĩ o harĩ Musa arĩ o mũrwanyi no waherithirio tondũ ndarĩ wa mũhĩrĩga wara. Bwana asifiwe sana. Harũni ona ndangĩrwo nĩ arĩtie ona nderirwo ikare nja yahe. Mwathani erogocwo. Miriam gacabire hau karĩ goiki no menye niwe watũmire Musa onge iria rĩa nyina tondũ niwe werire mwarĩ wa Firaũni nĩwona gakabu. Niĩ nĩ njũĩ mũtumia itũũra rĩrĩ ũreraga ciana ikarereka agĩrire nyi tero ũcio mũriganĩtie ona nĩ wega gwethagĩra mamu wanyu wĩra. Tiga ũguo mũroiga nĩ akũrũ nĩ metherwo wĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ nĩ kũrĩa angĩ marumaga aciaria. Rĩu mami na nĩ ũkũrire rĩ na no marigo ũrendia rĩ ũrendendie kĩ? Reke ikare hau barero rangĩre kĩ? Meciria mahũthaho. Miriam athĩire nyina wĩra mũthenya barigisi kwanja kwa mũthamaki ndirĩ mũirĩtu nyina mageria ta ũcio. Mwathani erogocwo. Ngai aromũhe ũgĩ ta wa mwarĩ wa ithe witũ ũcio ũgwĩtwo Miriam. Nyina atarĩ aingĩre State House akĩingĩ akĩheo wĩra wa maidi. No menye wĩra wa maidi wĩ advantage nyingĩ. Kĩoro thiaga kũu ndũrĩhagio, gwĩthambagĩra kũu ndũrĩhagio. Katiguo nyũmba ndwĩkaga atĩa? Thabuni ndwĩkaga atĩa? Iria ndwĩkaga atĩa? Niĩ korwo nĩ niĩ waingĩũria wĩra wa maidi no ti ũmũthĩ. Mwathani erogocwo. Tondũ maũndũ mothe you are catered for. Bwana asifiwe sana. Nĩ wĩra wa kĩrathimo wambĩrĩirie hĩndĩ ya Miriam na nyina wa Musa. Hau nĩho hauseropu mambĩrĩirie. Gĩcoka gũgĩũka mũirĩtu ũngĩ woimĩte Isiraeli ũtetigagĩra akĩheana ũhoro wa Naamani akiuga gwitũ andũ nĩ mahonoka
ithuĩ tũtihana gũkũ kwa na gwitũ nginya kũrĩ anabii mahoyagĩra andũ makaho no cio nĩ mũirĩtu wa wĩ. Bwana asifiwe sana. Na agĩthikĩrĩrio atĩ roiga atĩa, ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, gwitũ andũ matua kũhonoka mahonokaga na matua kũhoerwo makahona mahonaga. Ũyũ mwathi wakwa ũyũ angĩhĩtia athiĩ gwitũ mũciĩ nĩguo mũngĩtĩkia kanitha gaitũ tiga itherũ. Mwathani erogocwo. Magĩthikĩrĩria atĩ aroiga atĩa. Ũhoro ũcio nginya ũgĩkinyĩra mũthamaki akĩandĩka marũa nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Naamani oimagara namo athiĩ na authority ya mũthamaki wake. Bwana asifiwe sana. No mũgambo warĩ wao wa mũirĩtu wa wĩ. Nĩkĩ hau mũtaranĩre wa mũirĩtu wa kĩ? Na irĩtu acio a wĩra nĩ marĩhagwo matihana arĩa anyu mũtarĩhaga. Mũmacenjanagĩria mũcara na makuo makũrũ. Te gĩkĩ nĩ ngiri, gĩthiru gĩkĩ nĩ merĩ, nĩ ndatinia harĩa. Angĩkorwo waneka ũguo thiĩ ũrĩhe mbeca icio ciene tondũ nĩ ũkũnyitwo nĩ kĩrumi kĩa Ngai. Tondũ kiugo kiugaga maithori ma mũruti wa wĩra makinyagĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ maithori mao makĩruta wĩra makinyagĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe na gatagatĩ-inĩ ka ũndũ wothe menyerera kanua gaku gatikahane ka Amazia. Amazia nĩo mambagĩrĩria kanitha na nĩo makinyaga tene. Mona matironerwo kanya thĩinĩ wa kĩgongona mambagĩrĩria gũthiĩ ũmwe na matithia matarĩ na ndeto cia kanua. Monica ekaga ndiramũkorire akĩrĩa iembe atukanĩtie na iguna githĩ ti matunda. Atĩ ũroiga atĩa ararĩaga iembe ta maka iembe atukanĩtie na makorobi. Ukariwa atĩ kamatukanagio na cabaci tondũ arenda gũkũhĩngĩca meci. Amazia akiuga mũndũ ũgwĩtwo Amosi umagara ũthiĩ Juda, kũu nĩ ũgũthiĩ ũrĩe na ũnyue, ti kũrĩa na kũnyua. Amazia nĩ Ngai Amosi endete. Bwana asifiwe sana. Ti kũrĩa na kũnyua ona ti kwĩhumba, nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũranyitanĩra twĩra-inĩ ya kaigana laini ya 13 atĩ no gũkũ Betheli rĩ ndũkanarathe ũndũ rĩngĩ. No tũiguire Amazia mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa watũire Betheli katigwo tũthomire kiugo. Ũyũ ũroragana na mĩario, ũyũ ũraigatana na mĩario, ũririkana nĩ mũthĩnjĩri Ngai na atũire Betheli. Na Betheli nĩ kuga itherũkĩro-inĩ rĩa wega, itherũkĩro-inĩ rĩa kĩrathimo, ũguo imĩte maguta-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Kai mũkomirie andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. No nĩ ambĩrĩria kũingata mũnabii ũrĩa wĩho ihinda rĩrĩkũ? Ona ũmũthĩ ũyũ anabii arĩa meho Ngai no mekũgeria kũingatwo nĩ Amazia. Na mũthikĩrĩrie wega na mũnjigue. Githĩ mũtironire mũreheirwo gĩkuno gũkũ kamũtararĩku? Bwana asifiwe sana. Igeranio nĩ igũka ingĩ no mwaikara mwĩiguĩte ona rĩrĩa mũrĩtwo nĩ hinya Ngai nĩ ekũmũtũmĩra araika me mĩtũkĩ na araika me ihenya akũmũthara ũgwati-inĩ o wothe. Nĩ mũkũrehagĩrwo tũcuka, nĩ mũkũreha ta nĩ ndĩrerirwo nĩ Ngai na nĩ ũkũreherwo gacati ka blue na kabahasha na ũkũreherwo nĩ mũtumia mũceke mwerũ. Rĩu ndĩmwetereire ũguo na njũgũma na banga tondũ Ngai akwarĩirie no ũkĩoe. Bwana asifiwe sana. No woe ndũgekĩona nona nĩ ũkũreherwo kĩheo gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ. Ũguo ndũkambe kũrehe nginya shati ya buru nginya ũndũ ũcio wambe ũthi ngũmwĩra rĩrĩa mũkũrehe. Bwana asifiwe sana. Tondũ igũrũ nĩ rĩkĩaririe rĩ githĩ ti Ngai waragia. Nĩ ũkũreherwo bahasha ina mbeca nyingĩ mũno na nĩ gũikia kanitha wakwa thĩna-inĩ, ndũkamĩamũkĩre. Mwathani arogocwo. Na mũtumia ũcio gũka kanga arenda kũnengera direct. Na nĩ ndĩmũkanagia atumia ona arĩa mũkaga kũnyona wabici, niĩ ndũkananengere mbeca ũrutĩte nyondo-inĩ. Sawa sawa? Rutaga mbeca wallet-inĩ kana kĩbeti
tondu angi me mitugo miuru ona araruta hana agacunithia haha uguo muthii wa nyondo riu muhunjia ngwendaga gukiruta tu o kagongona kanini Ngai akurathime tone mututhomithitie wega ti wega guthii nyumba ya Ngai moko matheri iro cio muriganĩtie tũtikwenda ũrimũ arĩa mwana gwĩkĩra mbeca mbaca tiga kũnjigĩra haha niĩ ndirenda mbeca ciĩna ũrugarĩ haleluya Ngeithi ũcio mũriganĩtie high five mwĩre mĩtugo ĩyo tige ĩkĩraga mbeca mbaca ũkarehe ha tondũ Amazia arenda gũtigĩrĩra Amosi nĩ athi na Amosi ndegũthira tondu niwe munabii na niwe muthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho ihinda-inĩ rĩu mwathani arogocwo ndinoiga mũtikahothe no make sure ũkĩhotha woka waikia ha naha kana pay bill-inĩ Bwana asifiwe sana kana account number-inĩ no kũndehera ũguo kwanja nĩ ndoraga mũno arĩ ithe witũ na kũrĩa angĩ me mĩtugo mĩũru mokaga njatha-inĩ kũrĩa angĩ moimĩte na haha Nyambarĩ magĩũka na gaspray keho ga 30 ũngĩkona mũtumia akĩingĩra kũrĩ mũtungatĩri ambe ehuhĩrĩrie mũingate Kasuraimani agũithirio nĩkĩ githĩ ti maguta macio manungi wega nĩ njĩra mũndũ abaume he handũ ndetwo ũngĩkaigua ndakwa ndĩ handũ ndetwo ũkamenya nĩ tuonane thoko na ndigũkuona ngũkũingata na mahoya nginya rĩrĩa ũkamenya Jehova niwe Ngai mwathani arogocwo Amazia nĩo matũthiũrũrũkĩirie na nĩo mathiũrũrũkagĩria kĩgongona kĩa Ngai na nĩo makinyaga tene nĩgetha magaĩrwo rwĩga ruotongoria no wĩra wao ti gũcokanĩrĩria rũru rũrũ nĩ kũhurunja rũru rwa Kristo Ngai aromwehereria roho wa Amazia kĩgongona-inĩ Ngai aromwehereria roho wa kũhurunja kĩrĩa gĩ thĩinĩ wanyu kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa meciria-inĩ manyu ona kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa ngoro-inĩ cianyu Ngai amũhe Amosi ũrĩa wagĩrĩire ihinda rĩrĩ rĩathĩrĩirio nĩ Ngai naria kĩrathimo igũrũ rĩaku ũkamũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai na ũkamũkĩra wega wa Ngai mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana Ngai witũ arotũteithia uguo ona mĩhothere yanyu na mĩrutĩre yanyu Ngai witũ aromĩrathima no ũrute indo ciaku ũrĩa kwagĩrĩire Ngai witũ nĩ mwĩhokeku hĩndĩ yothe ti hĩndĩ ya kwamũkĩra na hĩndĩ yothe ti hĩndĩ ya gwĩtia nĩ kũrĩ hĩndĩ ya gũkira ũthikĩrĩrie Ngai ũmenye ihinda rĩu nĩ rĩrĩkũ Ayubu akĩra mũtumia wake anga tũrĩ na moko ma kwamũkĩra maũndũ marĩa mega moiki rĩrĩa ona maũru mokaga rekaga tũkamũkĩ rĩrĩa ona ũru woka rekaga tũgeka atĩa rekaga tũkamũkĩra mwathani arogocwo Amazia akĩra mũndũ ũgwĩtwo Amosi umagara ũthiĩ Juda na tondũ nĩ kũĩkaine ahunjia nĩ akoroku wathiĩ kũu nĩ ũkũrĩa nyama gakima nĩ geku atĩa kacumbari nĩkĩ hau ha gũthondeka ũrarĩkĩrĩria narua kacumbari nĩ geku atĩa nĩ gathonde haleluya na nĩ mũthĩnjĩri Ngai ũraingata mũnabii wa Ngai athĩnjĩri Ngai arĩa manengeretwo mũthĩgi thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ nĩ metukanirie na makĩrigwo nĩ Ngai ũrĩa wametĩte ta ũrĩa Ngai ũtũraga muoyo ona mageria kũnyingata thiĩ Juda thiĩ harĩa ũnjĩtĩire noho ngũrũgama mwathani arogocwo Amazia ona mwageria gũtũngana ndũnyũ-inĩ cianyu ndĩmuoneire kũraihu hitho ici ciothe mwaitha no ndaciona ona ndundu icio mwathiĩ no ndaimenya akorwo nĩ hau ũgĩniĩ ndĩo mbere nĩ nginyũkĩtie njere na andũ arĩa nyitĩte guoko gũtirĩ ona ũmwe ũkũũra tiga mũndũ wa gwĩka atĩa na gũtirĩ mũndũ ona ũmwe gũtuĩka mũhoi akaridai gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua Ngai aromũririkanĩra mawĩra manyu nĩgetha mũtikoinwo thimo arĩa maraheo gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ akũrĩa gwa gĩthirĩ wa nding'ũri agũkũ arĩa megwĩtanio na ithuĩ Jehova maririkane no maririkanĩre ciana ciao na Ngai aririkane mawĩra manyu mũtikunwo thimo nĩ mathĩna nyũmba cianyu itihingwo
biacara cianyu itiĩtahwo, mĩgũnda yanyu ndĩgũtahwo, mawĩra manyu mothe nĩmekũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ithuĩ twĩre Ngai nĩwe tũgwathĩkĩra, tũtigwathĩkĩra Amazia ona geria gũthingithia ũtungata ũrĩa wĩkuo ihinda rĩrĩ. Ngai witũ arotũteithia na Ngai amũhe matũ makũi. Bwana asifiwe sana. Amazia akĩra mũndũ ũgwĩtwo Amosi, no gũkũ Betheli rĩ, ndũkanarathe ũndũ. Twĩra-inĩ akaigana akĩrwo gũkũ Betheli ndũkanarathe ũndũ. Arakanio nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Ndakanarathe ũndũ hĩndĩ tũrĩ o hamwe. Maandĩko maroiga no gũkũ Betheli rĩ, ndũkanarathe ũndũ rĩngĩ, amu nĩ handũ haamũre haikairio nĩ mũthamaki, nĩ nyũmba nyamũre ya rũrĩrĩ rũrũ. Ya rũrĩrĩ rũrĩkũ? Rũrĩrĩ rũrũ rwitũ ũmenya nĩ rwamũre na nĩ rũtherie nĩ Mwathani. Rũngĩnyitana na rũhoe Ngai ũmwe, Ngai no eke maũndũ. Nĩkĩo rũhurunjagwo nĩgetha rũtikae gũcokanĩrĩra. Bwana asifiwe sana. No mũkĩendaga na mũtekwenda, Mũyahudi ndahukaga, Mũisiraeli ndathiraga, mũmũgeragĩria ya mũhuro, Ngai akamũgeria ya rũgongo. Bwana asifiwe sana. Mũkamũtengereria magoti-inĩ, mbura ĩkoira, materere makamera, ũkarĩa ũgathakara. Na macio matiretio igo? Kana maretio? No watwara thoko nĩ ha? Andũ a gũtwara thoko rĩa tondũ no ũkũrĩha kanjũ wazee. Bwana asifiwe sana. Andũ a gũtwara thoko materere eka atĩa? Andũ a gũtwara thoko waru cia maitĩke eka atĩa? Ona wahũna wĩhũnĩrĩ, rũciũ nĩ ũkaririkanaga ira nĩ ndĩrehũnĩrĩirie, ũkaga gũkua ngoro. Ningĩ mũthenya ũcio ũngĩ ũgeka atĩa? Thikũ to iragĩthiĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Wona mboco njũa nĩ ikũrengwo igoti, andũ otinde ũgĩtwara rĩ, ndũrĩe. Werĩa na ndũkũrio nĩ mũ. Haiya, ndĩmuoyaga ũhoro mũgatheka. Tau niĩ ndĩrakũria twaru twa maitĩkana haha, ndoiga tũtũ na ndingĩhe mũndũ, na ndingĩgeria gũtũtwara ndũnyũ, reke ndĩe. Na andũ arĩa mandigicĩirie mũndũ kacuku kamwe kamwe. Mwathani arogocwo. Na hau hatirĩ igoti ũgwe. Amen. Kanitha wa Ngai. Niĩ ndinoiga mume thoko, no haha nĩ hao. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo gũkũ Betheli ndũkanarathe ũhoro rĩngĩ, tondũ nginya na handũ harĩa haamũre rĩ, nginya na andũ arĩa athomu mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai theology rĩ, matwaranaga na mũthamaki hakwa ha. Ĩka ti kiugo kĩroiga atĩ no gũkũ Betheli rĩ, ugai ndũkanarathe ũndũ, amu nĩ handũ haamũre haikairio nĩ mũthama. Gũtirĩ mũthamaki ũgũikaria kĩgongona gĩkĩ, gũtirĩ ũtonga ũgũikaria kĩgongona gĩkĩ. Gĩkĩ gĩikairio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho. Bwana asifiwe sana. Amazia thikĩrĩria, tũtiretigĩra PhD ciaku, tũtiretigĩra masters ciaku ciake. Nĩ tũthomete kĩrĩkanĩro maita mana. Ona ũrorete rĩa gata, ũrorete rĩa gatano, ona internet nĩ ikinyĩte 5 GB. Ũguo wĩ ihenya-inĩ ta internet ya thĩ. Haleluya. Tũtiragwĩtigĩra Amazia, tũtiragwĩtigĩra. Haleluya. Na haha hatikairio nĩ athamaki a thĩ, haha haikairio nĩ mũthamaki wa thamaki. Kĩgongona gĩtinyitĩrĩirwo nĩ athamaki a mũhuro wa riũa, kĩnyitĩrĩirwo nĩ mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene hinya wothe. Mũndũ wa kũigua igue, wa gũtaũkwo ataũkwo, wa gũikara eke atĩa. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini 14, na ndorete kũrĩkia niĩ ndĩinũkĩra. Na ndarĩkia no kũinũka ngũinũka, ndigwĩka ũndũ ũngĩ, tondũ gũkũ nĩ njũĩ gũtirĩagwo ranji. Rĩu hatirĩ bata wa gwĩtua atĩ ngũikara na vestry nyone kana he kĩndũ gĩgũ na hati.
ithe ti wega kurikia umite uthii ukarie mbere to igoti ri iguru ona mutu wa kanitha kugura ni stress andu a Ngai mwathani arogocwo hindi iyo Amosi agicokeria Amazia uhoro akiuga atiri nie ri ndire munabii ona ndire wa thiritu iyo ya nabii nie ndi mundu wa uhio-ini na mwithondekeri mikuyu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndiye kana ndio kunyita kiugo giki riu Amosi akiriu ariu era Amazia atiriri nie ri ona watinda ukindindikiriria ta munabii ri nie ndire hayai tareke tucokere ringi laini ya 14 no thikiririe hindi iyo Amosi agicokeria Amazia ki uga na hinya akiuga atiri ugai nie ri ndire munabii ona ndire wa thiritu iyo ya anabii ugai ameni nie ndi mundu wa uhio-ini mwithondekeri mikuyu. Bwana asifiwe sana. Nake Jehova agikinduta ruru-ini ruria da rumagirira we Jehova agikinjira atiri thie ukarathire kirindi giakwa gia Isiraeli uhoro. Mwathani arogocwo. Ona riria ndari guku mikuyu-ini ri ngimithondeka ri ndari o mwihokeku. Ona riria nanakorwo ngiruta mawira matiganite ri ndari o mwihokeku. No Ngai akingucia akinduta mugunda-ini akinduta uthondeki-ini wa nguyu akinjira oka ngutume Amosi uthii ukarathire andu akwa Isiraeli uhoro. Bwana asifiwe sana. Oguo ti guciarwo ndaciaritwo ndi munabii. Haleluya. Ti gukura ndakurite na unabii ta uria Jeremia makurite naguo. Ti kurerwo ndarereirwo unabii-ini we Amazia. Oguo umenye mundu uyu ni agia na urume na ni arera Amazia, I can deal with you perpendicularly, simultaneously, accordingly. Na unyanaga yoku todo na ingieherio unabii-ini ri ugai ameni ona ingieherio urathi-ini ri no nguthie kuria mikuyu-ini yakwa na ndute ugo ndukungia. Na andu aya ni aruru Amosi ni aruru matihutika na ndari handu atetirie Ngai rugendo ruothe athire na rwari rugendo ruritu. Jeremia kwe handu makinyaga na icema ui Mwathani Ngai wanjiarire manduike o mutetania maitu oigire ngerere ruo-ini uhonokio wi thina uyu oigire ni ngudil na inyue accordingly ugai accordingly no hingire hanini. Bwana asifiwe sana. Na roho uyu wa unabii wa Amosi urotukinyirira kigongona-ini ona ithuĩ tũndirũ nao accordingly. Ameni. Bwana asifiwe sana. Na mangĩhinga biũ rĩ tũinũke tũgathĩe mbembe twendagirie andũ gorogoro ici na Ngai atigwo arĩ onga na tũririkanie Ngai nĩ gũtũgucũrũrũkia watũgucũrũrũkirie. Ithuĩ tũtietarĩte ũnabii-inĩ ona tũtietarĩte ũthĩnjĩri-inĩ. Nĩ tũĩ kũharanjũa, nĩ tũĩ gũtukania ngũyũ, nĩ tũĩ kũrĩma mĩgũnda, gũtirĩ ũndũ tũtangĩ. Uguo Amazia undigithirie. Kiugo kĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Amosi cigana rĩtwĩra-inĩ ya kaigana 10 andũ arĩa tũranyitanĩra nao mwena-inĩ wa TV online members Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi 7 na rĩu twĩra-inĩ ya 16. Amosi nĩ anogio nĩ Amazia. Ugai Amosi nĩ anogio nĩ Amazia. Na ekũmũmagĩrĩria na akamwĩra niĩ nĩ gwĩtwo ndetirwo. Ũguo ti niĩ ndetũmi
niĩ nĩ gũtũmwo ndatũmirwo ti niĩ ndetũmi, niĩ nĩ gwathwo ndathirwo ti niĩ ndeyathi. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ mbara nyingĩ mũno ithagathagĩtwo nĩ atungatĩri, nĩ arĩithi, nĩ athĩnjĩri Ngai, nĩ andũ moĩ ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. No niĩ nĩ gwĩtwo ndetirwo na ngĩtũmwo na ngĩtũmĩka. O nawe nĩ gwĩtwo wetirwo na ũgĩthurwo na ũkĩamũrwo. Gũtirĩ na ihinda rĩa gwĩtigĩra. Ndũgetigĩre Amazia ona akorwo na ngumo ihana atĩa. Ndũgetigĩre Amazia ona akorwo na ũtonga ũigana atĩa. Nĩ gwĩtwo twetirwo, tũgĩthurwo na tũkĩamũrwo, tũkĩrutwo gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ, tũkĩrwo thiĩi. Tũkĩrutwo gatagatĩ-inĩ ka rũũru twarĩithagia, tũkĩrwo thiĩi nginya na kũrĩa Isiraeli mwarie ũhoro ũrĩa ngũmwatha. Na tondũ Amazia ũgĩthingatire, ũnginyirithirie rĩera-inĩ, wangereria itherero, wangereria rũgũrũ, rĩu nĩ ndakwerekera. Mwathani arogocwo. Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, na Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩake gĩa ũthingu na ũtheru, arĩ othe monganĩte nĩ tondũ wa kũharagania kĩgongona gĩkĩ, nĩ ndamwerekera. Na ndĩramwerekera na kiugo kĩa Ngai. Gũtirĩ hĩndĩ Amazia enja ya ũhoro ũyũ. Gũtirĩ hĩndĩ Amazia mũthĩnjĩri Ngai enja ya ũhoro ũyũ. Mũndũ ũgwĩtwo Amos akĩrakara, akĩra Amazia atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mũraini wa 16, tondũ ũcio rĩ, kĩigue ũrĩa Jehova ekuga atĩrĩ, we nĩ woiga ũũ, ndũkarathĩre Isiraeli ũndũ, kana ũrekie kiugo kĩa ũũru nĩ ũndũ wa mbarĩ ya Isaka. Ugai ameni. Tondũ ũcio rĩ, Jehova ekuga ũũ, ugai mũtumia waku nĩ agatuĩka mũmaraya o itũũra thĩinĩ, na ariũ aku na airĩtu aku makoragwo nĩ njomo, na gĩthaka gĩaku gĩatũranio thanju na mũkanda, na we mwene nĩ ũgakuĩra bũrũri ũrĩ thahu, na Aisiraeli no mũhaka magatahwo marutwo bũrũri-inĩ ũyũ wao. Uga Ngai tũteithie. Ngai tũteithie. Tondũ gĩkĩ nĩ gĩkuũ kĩa marakara ma Jehova. Ũyũ nĩ waganu wa marakara ma kũherithio nĩ Jehova. Ngai we wonire ruo rũrĩa Amos arĩ naruo, na uge na hinya, ũgĩtũma atumũre ũrathi awerekeirie kũrĩ Amazia. Ithuĩ nĩ twanyiha twĩ rungu-inĩ rwa Amos ũrĩa wĩkuo mahinda-inĩ maya, na kĩherithanio kĩa waganu gĩgĩkinyĩrĩra thĩ, ona gĩgĩkinyĩrĩra igongona iria itũrigicĩirie, iria irũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Amazia, ũkĩmahũra na waganu na ũtumumu mũingĩ. Ngai ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha. Ngai ndakũhoya ũthare niĩ hamwe na ciana ciakwa. Ngai ndakũhoya ũnjiguĩrĩre tha, tondũ mũtumia wa Amazia arekereirio itũũra, akomwo nake nĩ ciana nyinyi na athuri akũrũ, aganwo nake nĩ anake na ciana nyinyi cia athuri na anake na twana tũnini twa tũhĩĩ. Ngai ũkĩmũrekereria waganu wa itũũra, akĩmenyekana na njĩra ya waganu. Ngai tũthare waganu-inĩ ũyũ, Ngai tũthare wĩhia-inĩ ũyũ, nĩ tondũ wa tha ciaku. Ithuĩ nĩ tũgwathĩkĩra mũgambo waku Ngai. Ndũkarekereria atumia aitũ waganu-inĩ.
ndukarekereria thuri aitũ waganu-inĩ, ndukarekereria anake aitũ na airĩtu aitũ na ciana nyinyi waganu-inĩ, tondũ waganu ũngĩ nĩ twamenya nĩ mahũra kuma kũrĩ we. Waganu wa ũmaraya nĩ mahũra kuma kũrĩ we. Waganu wa ihiko cia rũme kwa rũme nĩ mahũra kuma kũrĩ we. Waganu wa ihiko cia atumia gwa atumia nĩ twataũkwo nĩ mahũra kuma kũrĩ we. Ngai ithuĩ nĩ twatua matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai ũyũ ũtacenjagia no tagarũrũkaga. Ũhoro wa ithaka gwatũranio thanju na mũkanda nĩ gũtunywo tonga ũrĩa wĩ witũ. Nĩ twarega no tonga witũ Ngai. Indo citũ tũtigũtunywo nĩ athamaki. Indo citũ tũtigũtunywo nĩ andũ arĩa marĩ hinya. Mĩgũnda itũ ndĩgũtunyanwo nĩ Akalidei. Twetia mĩgũnda itũ ĩrĩa ĩ macira-inĩ ndĩkũgayanio na mĩkanda tũkĩroragĩra mũthenya barigici. Nĩ twarega Ngai wa igũrũ. Tũtikũherithio nĩwe tondũ nĩ twakũgarũrũkĩra Ngai witũ. Tondũ nĩ twakũgarũrũkĩra Ngai wa igũrũ. Nĩ twarega gũkuĩra bũrũri wa thahu. Nĩ twarega gũkuĩra bũrũri wa mehia. Na nĩ twarega gũkua tũtunyĩtwo indo citũ. Nĩ twarega gũkua tũtahĩtwo indo citũ. Na iria ihurunjũkĩte twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru nĩ twaciĩtia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twehererie kĩrumi Ngai gĩa gũkũnyarara. Twehererie kĩrumi Ngai gĩa kũnyarara andũ na maitho nĩgetha ũtũhũndũrĩre ũtonga witũ, nĩgetha ũtũhũndũrĩre mĩgũnda itũ. Nĩ twarega yatũrwo na mĩkanda. Nĩ twarega ĩgayanio. Tũramĩoya ĩ yothe ũrĩa Ngai ũcirĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ithuĩ indo citũ itikũgayanio. Ithaka citũ itigwatũranio. Atumia aitũ matikwagana. Athuri aitũ matikwagana. Anake na airĩtu matikwagana. Ciana citũ nyinyi itikwagana. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩwe Ngai tũgũtũũrĩra. Nĩwe Ngai tũgũtungata. We nĩwe tũgũtungata Ngai wa igũrũ. Nawe tũgĩe kĩrĩko nawe mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mĩgũnda itũ nĩ ũgũtũcokeria. Ithaka citũ nĩ ũgũtũcokeria. Nyũmba citũ nĩ ũgũcimenyera na nĩ ũgũcigitĩra. Ngari citũ nĩ ũgũtũnengera. Nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũnengere kĩrĩa gĩ gitũ Mwathani, nĩgetha Amazia amenye tũratungata Ngai wĩ muoyo. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Tũtikũragĩrwo njĩra-inĩ. Tũtigũkua ikuũ cia mĩtino ya barabara. Tũtigũkua ikuũ cia mĩtino kana mĩrimũ. Tũgakua nĩ gũkinyia mĩaka yaku Ngai. Na nĩ gũkoma tũgakoma ti gũkua. Tũkĩhurũka mawĩra maritũ. Ũguo Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũiguĩrĩre tha. Ona twakanio kwaria ũrĩa kũrĩ nĩ Amazia tũtimũinamĩrĩra.
Amazia tutigũkũinamirĩra na ruo ruothe rwitũ rwerekerio na kũrĩ we. Mũtumia waku nĩ ahurunjwo na ũmaraya, indo ciaku nĩ ciatũranio na gũkwĩra ũgũkwĩra bũrũri ũrĩ thahu. Ũguo gũkwĩra nyũmba-inĩ cia hoi mĩhianano, nĩ kũrĩ makuagĩra marũnjing'i-inĩ, kũu nĩ gũkwĩra nyũmba-inĩ irĩ thahu, kũrĩa athamaki, kũrĩa atongoria megwethwo mage, matoĩkaine kũrĩa mekũhithwo na kũrĩa mahithĩtwo, tondũ megũkwĩra nyũmba irĩ thahu, nĩ tondũ wa gũkararia Amosi. Ngai tũteithie, Ngai tũteithie, uga na hinya, Ngai tũteithie. Ngai ndirikana na ũndirikanĩre nyũmba yakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni, ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩ na gĩthaka gĩaku gĩatũranio thanju na mũkanda, we kĩrĩa gĩgĩaku gĩtigwatũranio. Bwana asifiwe sana. Wakorwo wagũrĩte ĩka ĩmwe nĩ ĩka, ndĩkũgayagaywo. Yakorwo nĩ ĩka ithano nĩ ĩka, itikũgayagaywo. Akorwo nĩ ĩka 10 nĩ ĩka, itigwĩka atĩa? No iragayagaywo nĩkĩ? Nĩ tondũ wa kuorota wĩra wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na tondũ nĩ twaigua Mwathani, ndũkanareke ũtonga wa andũ aya ũgayanio nĩ ndũrĩrĩ. Ũtonga wanyu ndũkũgayanio nĩ ndũrĩrĩ. Ũhoro nĩ mũritũ, no nĩ ũkũmũhũthĩra mahinda mathiathia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kumenyerera watho wa Ngai nĩkuo Amen, amen. Wona wamenyerera kiugo kĩa Ngai, gĩkũmenyerera mĩgũnda yaku, kĩmenyerere nyũmba ciaku, kĩmenyerere ngari ciaku, itigwatũranio. Mũndũ gwĩtwo Amazia akĩerekerio mũgambo ũyũ nĩ Amosi, na akĩrumwo kĩrumi kĩritũ mũno. Haha ona nĩ njiguaga tha atĩ tondũ ũcio rĩ, Jehova ekuga mũtumia waku nĩ agatuĩka mũmaraya o itũũra thĩinĩ. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũtakame, gũtirĩ mũndũ ũtageka atĩa, gũtirĩ mũndũ ũtageka atĩa. Ugai na hinya, gũtirĩ mũndũ ũtageka atĩa. Na mũtumia ũrĩa wang'ania nĩ mwaga, ndarĩ handũ ataingĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arogũtigithũkania na ũru ũyũ, Ngai arogũtigithũkania na mbara ici, na Ngai arotũma indo ciaku ciũke moko-inĩ maku. Ta thikĩrĩria ũigue, na ariũ aku na airĩtu aku makoragwo nĩ njomo. Uga ameni. Ciana ciaku itikũragwo nĩ ũrebi, itikũragwo nĩ ndawa cia kũrebia, itikũragwo nĩ njohi, na itikũragwo nĩ kũiya. Ti ũkorage mwana nĩ ahũrirwo rithathi akĩ, nĩ twarega. Mwathani arogocwo. Ithuĩ nĩ tũgwathĩkĩra mũgambo wa Ngai. Ũguo ikuũ ingĩ ona waciona igĩũka, ciũkaga nĩ tondũ wa andũ kũremera kĩ? Nĩ tondũ wa andũ kũremera kĩ? Bwana asifiwe sana. Atĩ na gĩthaka gĩaku gĩatũranio thanju na kĩ? Na mũkanda, indo kũgayanio na indo kũnyaganio, ingĩ ũgatunywo, ingĩ ũkaiywo. Nĩ twarega na twaregera kĩgongona-inĩ kĩrĩa gĩgĩaku, gĩgĩa thigino yaku, gĩũke moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na kũrĩa indo cianyu ihingĩrĩirio na kũrĩa inyitĩtwo mĩgwate, nĩ ndaciohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa mĩgũnda yanyu ĩ macira-inĩ, nĩ twanina macira macio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na kũrĩa mataitũ manyu mohetwo, nĩ twamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na arĩa marenda kũgaya mĩgũnda yanyu na hinya, ugai megũkuĩra mehia-inĩ, megũkuĩra nyũmba-inĩ irĩ thahu, megũkuĩra nyũmba iria irĩ thoni.
Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Hey, kamunogire andu a Ngai. Bwana asifiwe. Mwaka-ini uyu turorete wa 2024 ni kuri na mauru maria mahaririirio ni Saitani makerekerio kuri andu a Ngai, ndimutigithukanitie na muthiini wa ritwa ria Jesu. Na ciana citu ithuĩ tuticineanĩte ũthamaki-inĩ wa nduma. Ona thirikari ingeneana ciana citu ithuĩ tutineanĩte ciana citu ciguoko-inĩ kwa Ngai. Ona atongoria mangĩcaini document ithuĩ tuticaine, na nĩ ithuĩ tuciaraga. Uririkane thama igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Harĩ mutumia, arĩ atumia igana, ũmwe etagwo atĩa? Sifura na Pu. Muthamaki agĩathana ciana ciothe cia tũhĩĩ ciĩke atĩa? Githĩ mũtithomete maandĩko na mũramakio nĩkĩ? Atumia acierĩ metagwo atĩa na Gĩthũngũ, andũ aya maciarithanagia nĩo metagwo midwives. Maid nĩa? Nani nĩa? Ati nani is just a maid. Ucio nginya anjarĩria Gĩthũngũ. Mwathani arogocwo. Maandĩko moigaga, na hau niho tũrĩ. Maandĩko moigaga atumia aya erĩ magĩathwo nĩ mũthamaki, mwana wothe wa kahĩĩ agĩciarwo akora ageka atĩa? Na nĩ merĩtwo nĩ megwakĩrwo nginya manyũmba na maheo mĩgũnda nĩ mũthama. Ũguo ciana ciũragagwo arĩ magongona mararu. Bwana asifiwe sana. No gũtirĩ mũtumia ona ũmwe woragire mwana Sifura na Pua thĩinĩ wa thama cigana? Kana ndari? Nĩ ibuku rĩrĩkũ? Tigai kũrora, tigai mwakenya, ona inyuĩ nĩ muoka mũno. Kire maundu tuthomete tondu mwendete na andu aga ni maiyagira igerio. Inyuĩ nikio mwanyitire ndita ya mundu uyu haha Sultan Hamud haha kire urorete Mombasa. Ni ndinoiga mundu wa Mombasa ndoiga Sultan ki. Bwana asifiwe sana. Makiuga tutikũra na makiurio twamuhe contract ya gwĩkĩra ciana mĩkuha-rĩ, twamuhe contract ya gũtheca ciana cindano igakua-rĩ, twamuhe contract ya kwendia ciana ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo-rĩ, nĩkĩ ciana cia tũhĩĩ no irarĩra kũrĩa wodi na kũrĩa mĩciĩ? Makĩra mũthamaki reke tũkwĩre atumia a Ahibirania nĩ ahiũ mũno. Tuthiaga kũnyita ciana icio tũcinyite ruo totia tũciũrage. Tũgĩkinya ho rĩrĩa merũtĩ-inĩ nĩ mateithĩki na mũndũ oya kanaga ciana cianyu mũcithare na mũkorwo mũrĩ ahiũ ta atumia a Kĩhibirani. Atumia Theophilus nĩ ahiũ mũno, ciana ciao itikũmundwo mĩkuha-inĩ ino thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai amũhe hinya. Ona arĩa mwĩkagwo Sicilia nĩ mwĩna nda, Ngai aromuohora wega, na rĩu ndiĩ ka tũgũcoka kuohokera mĩciĩ Mwathani. Ngai ũtũhe rumu theru na njega na mũigage tũnyũika. Mwathani arogocwo atumia. Mũndũ wa kũigua kĩ atĩa? Nĩnjũĩ mũtirĩ mũramenya harĩa ũhoro ũkinyĩte, no nĩ ndĩmwĩra reke andũ mambe mararia tondũ njaragia gũgatuĩka nĩ gĩthiri ũroige. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũtharĩre ciana cianyu, na ciana citũ itikũneanwo ũthamaki-inĩ wa nduma. Bwana asifiwe sana. Ona ũguo Maroyo family marathondeka marĩ bũrũri wa UK, ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus hatuko pamoja na nyinyi. Ciana citũ nĩcio thamaki wa Nga. Ciana citũ nĩcio thamaki wa Nga. Itikũmundwo cindano twarega. Ngai witũ nĩ atũteithie.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithui, turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi. We ukoretwo unyitiriire utungata uyu, Ngai mutura muoyo arokurathima kindu na kingi. Thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itone 41981. Ngai mutura muoyo arokurathima. Hallelujah. Mathayo 11 ekuga atiriri, nake Jesu agita aruto ake 12 hakuhi nake, akimahe uhoti wa kuingata ngoma ona wa kuhonia mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Riu Theophilus TV imwe kwa imwe turakumemerekeria tafarira ya Jambo Radio thiini wa rugendo rwa atomo kuma bururi-ini wa USA. Twiho thiini wa kigongona-ini kia Ngai, twiho thiini wa gataru-ini gaka tunengereirio ni Jambo Radio. Mwe karibu sana na muigue muiganire ni tondu wa Mwathani. Ithanduku riri ria uira rikerekererio moko-ini ma Jakubu, agituika maitho ma kuonera arutumo maundu maria mari thiini muno na maundu maria mari makoretwo me maritu muno. No Jakubu akimariria na mĩario mĩhoreru, ciuria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tukamurika atumo aya gwata ona wira uria marutaga. Ayahudi mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kia Ngai kiugaga magitumuka makiuga, magitumura kanua kao makiuga aya ni kurio maritwo ni njohi. Nake Petero agika atia, akigia na roho wa kwarahuka, akiuga ariu na ari ithe witu, ona ko ni muraigua tukiaria miaririe ya o mundu mwaririe wakwa, o mundu mwaririe wakwa uri, ona korwo ni kurio turitwo ri ni thaa ithatu, kuria njohi ikiendagio gutakire kuhingura, kuria butha ciendagio gutakire kuhingure, kuria mung'ari wendagio gutakire kuhingure, irabu-ini gutakire kuhingure. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Uyu wothe ni wira wa atomo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio ni mithiire ya atomo ake, no ni amenyagirira mithiire yao na njira ya kumahoera kuri ithe na kumahe kionereria kiega. Andu a Ngai riria muguthie kuhunjia ri, mutigathiage papa. Tarora arutwo aria 70 mahundukire makenete, niguo kiugo kiuga thiini wa ibuku ria Luka 11, magithie makira Mwathani ithuĩ papa twahunjia kuu daimono ndakwira andu megukomaga thi ni ciathika ni ithuĩ cigutua na igatwĩtigĩra, no ciathika ni ithuĩ niki? Ni tondu wa ritwa riaku. Jesu akimera, ndona Saitani ahiuka ta ruheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gukena tondu daimono ni ciathika ni inyuĩ, no indikenai ni tondu maritwa manyu ni mandikitwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene. Akimatara anyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatu niguo Wednesday wona ciehanda thaa 9:30 cia hwaini o guku mitambo-ini ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Giaga giathi na ithuĩ na Ngai mutura muoyo arokurathima. Jeremia 29:11 kuga atiriri, ni gukorwo nie no ni nyiki njoi mibango iria ndimubangĩire ti ya uru ni ya wega, ni mibango ya ati maundu manyu ni makagirira thutha-ini. Na
nakio riu Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel wa Kuria ni marakuria na gitio kanyitanira hamwe na ithuĩ tariki 1 mweri wa 11 thiini wa mahoya ma o mweri na monthly prayers. Twiga we mutheru muriithi mwega ohora athuri aya na atumia ohora anake aya na iretu ona ciana nyingi ndakuinyamirira muthamaki uritha ngiuga guthera ni we Ngai ni ugoka unyitanira hamwe na ithuĩ tukihoya amukuhoya hamwe ni gwikagira witikio wa kiungano hinya na gwitikia ati Ngai niwe urehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu. Gotiri ogetawe County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makuene ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitana na ithuĩ tũgĩthathaia watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu ona tukimũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithia na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nemo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra. Kama ya Ngai kĩgongona kĩama ndĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matigĩ. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesũ Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27 mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agũrĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe
thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩ ĩrĩa ngũrũ-rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makeria tukeruta kuhitukira wira uria Johana arutire. Tuhoere rurimi ruru na turwaririe turwire atiriri rurimi itikira kuhonoka. Ona watu akwaria ri ukaririkana ona nie ndi mawathe-ini, ona nie ndi wonje-ini. Rekei twaurwo andu a Ngai riu turi ugima-ini wa kiroho, tugemio tondu kwina itura turathi. Nyitanagira na Archbishop John Githiri o amwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahada thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.